Asante sana, etagwo David Mamba. Another soldier that went down honorably. He went mute. Eh? He went mute. He went down honorably. Yes. Yeah, na nä arutaga rwä mbo o mweri. Yeah. Rĩu, he is very much concerned with other businesses. Yes. Yeah. He And, became a big businessman No, now. he thought that I think he thought that things were going to be very smooth. Yes. But it turned out that life gets harder. He's still trying to cope with the Life situation. gets harder when you have somebody who keeps on asking questions. Yes. And you have to report it to. Yes. Nä ĩngĩkoragwo ya aspect. Yes, na tareke nyambe ngũteithie ngwĩre kaũndũ bani haha na nĩ ngwenda ũkanyite wega. Ũhoro ũyũ wa gũkorwo atĩ ta rĩu ũguo gũikaraga atĩ no nginya ũriboti rĩ, ti maũndũ mambĩrĩria rĩu. Asa. Aca, nĩ maũndũ mambĩrĩirie tene na nĩ maũndũ mekĩrirwo thĩinĩ waku. Nĩwanyita? Wĩ mũndũrũme. Makĩkĩrwo thĩinĩ waku kuma o kwanyu. Magĩkĩrwo thĩinĩ waku kĩambia kuona baba wanyu akiuma rĩ, Nĩ ara nĩ ara nĩarera mamu wanyu atĩrĩrĩ, kwĩna brief. Ĩĩ, nĩaramba kũmwĩra akamwĩra na rĩu rĩ, ĩĩ, ndĩrenda kwamba gũkinya harĩa matuka-inĩ ngagũre thigara. Na agacoka akongerera ũndũ ũngĩ, na ndiraikara. Yes. Sikai sana. Nĩwanyita? Na ndireka atĩa, ĩyo nĩ full report njiganu. Wambĩrĩirie kũmĩona o kwanyu na ĩgĩkĩrwo thĩinĩ waku. It is there for you as a man. Tondũ wa rĩrĩ, ndigwĩciria nyina wangaria ũkĩhikania nake nĩ akũrie no nginya ũrĩnjĩraga Aca. ĩ atĩ kũrĩa wathiĩ. Aca. Nĩ kaũndũ gekĩrirwo thĩinĩ waku. You have to report. Nake okorwo nĩ your sister rĩ, akonaga baba wanyu nĩ areka atĩa? Nĩ ara riboti. Koguo nake rĩrĩa akahika nĩ ara expect mũthuri wake eke atĩa? Nĩ akamwĩraga. Nĩ akari ti kũmwĩra, kũripotaga. O ti kũ inform. Aca, nĩ kũripoti. There is a difference between informing and reporting. Yes. Wanyita? Yes. Nĩ maũndũ mekĩrirwo kuma o tene. Na kuma tene rĩ, ũkĩona baba wanyu rĩ, mũthee waku, ũkĩona ũgĩkũra atĩ ona iria rĩngĩtigwo riko Yes. Rĩtherũke. rĩtherũke, in fact ũndũ ũrĩa mũnene angĩka handũ ha kũrĩruta riko Kuongerera nĩ gwetha rũkũ rũngĩ ongerere. You saw it? Yes. Na agĩkwĩra atĩrĩrĩ, mũndũrũme ndekaga atĩa? Ndakaga ũguo. Ndateng'ũraga irio. Wanyita? Yes. Agĩkwĩra mũndũrũme ndekaga atĩa? Ndĩteng'ũraga irio. Ũcio nĩ maũndũ makũrĩte na mekĩrĩtwo thĩinĩ waku. We ũrenda kũnjĩra atĩa, atĩ ũngĩteng'ũra irio no ũkue? Aca. Ndũĩ ndakwĩrire ũngĩteng'ũra irio ũgwĩka atĩa? Na ciacura na Na ũrĩ. wĩtigĩrĩte nĩkĩ? Atĩ Nginya kũingĩra na riko. kũingĩra riko. Atĩ nĩ waingĩra riko wona ta kũrĩ ũndũ ũrahi ũraigua tarĩ kũhĩtia ũrahĩtia. Ah, let me tell you. Let me tell you. Reke ngũteithie ngwĩre. To some men, riko is like a plague. Yes. It's out of bound. It's out of bound. Na nũĩ nĩ ũndũ wekĩrirwo ũkĩrwo atĩrĩrĩ atĩ ndwagĩrĩirwo kwĩrugĩra. That is one thing. Na ũgĩcoka ũkĩrwo atĩrĩrĩ, ndwagĩrĩirwo nginya ona kwĩhũrĩra nguo. Macio atĩ nĩ mawĩra make Ma mũtumia. Ma mũtumia. Na ona ũkarora kaingĩ na kaingĩ mũndũrũme ĩkoragwo ĩ escape route. Na nĩkĩo wonaga ona ahikania no anyitagwo agĩcheat. Ona ahikanĩtie. Nwanyita? Tondũ the whole intention ona ya kũrehe mũtumia ũrĩa, it was not per se 100% wendo. Yarĩ 100%. Maũndũ maya erirwo na agĩkĩrwo thĩinĩ wake. Akĩrwo ndwaguo kwĩhũrĩra nguo. Akĩrwo nginya ndũinainagia mwana. Nwanyita? Yes. Tondũ ndũngĩinainia mwana, ndũngĩkua mwana, tarĩu ngĩũĩ, tarĩu we ndũngĩigĩrĩra mwana ng'ong'o. Oh, oh, haha. Ĩ, ũigĩrĩre ng'ong'o, no ta njĩra atĩrĩrĩ, ũrĩ waigua mũndũrũme ũkuĩte atĩ aragũthirwo nĩ ngwa nĩ gũkua mwana? Gũtirĩ. Ũrĩ waigua? Gũtirĩ. We werirwo nũ nĩ ũru. Nĩ mawĩra marĩa ũrĩa tũkũrĩte tũkĩonaga. Exactly. Exactly. Namo maũndũ macio werirwo rĩ, matigagĩrĩra atĩ we nĩ watuĩka ngombo in this life. Harĩ macio ũtangĩka. Macio Nĩmo ũtangĩka. matũmaga ũtuĩke ngombo harĩ mũndũ I'm ũrĩa. telling you. You are going to die a slave. Yes. Na nĩkĩo ũrariboti. Tondũ baba wanyu nĩ aribotaga. Tondũ nake guka wanyu rĩ, No ũrĩa ithe wa baba wanyu rĩ, Nake no aribotaga. ona ena atumia atandatũ na no aribotaga kũrĩo kũriboti. Wanyita? Tondũ I tend to think ona thaa ici ndũrĩ ũndũ we ũtangĩhota kwĩĩkĩra. Gũtirĩ. No wĩtigagĩra maũndũ macio nĩkĩ? Ũkaga gwĩka. Ĩ, wĩmetigagĩra nĩkĩ atĩ ndũngiuma gwaku ũthiĩ ũtengua kũrĩa wathiĩ? Ĩ, kana Saturday njikare hau ũguo nyone nguo nĩ cingĩhĩte hau ciĩna gĩko. Wĩcirie ũhũre. Ndute na kĩraĩ thiĩ harĩa Ũhũre, nja ndĩcihũre. Ũhũre. Ĩ. Ĩ, na wĩrage ciana ciaku ihe ciaku ũgaciĩraga kũhũra nguo nĩ wega, ona wĩna mũtumia ũgaciĩra na ũmenye kũhũra nguo nĩ wega ona mũndũ ena mũtumia. Ũnjĩre nyina wa ciana egũciĩra atĩa? Ĩ. Ĩ. Yes. Wanyita? Ĩ. Tondũ ũndũ ũyũ nĩ wa gũtambanĩrio. Ona ti kwenda gwitũ, by the way. Nĩ gwĩkĩrwo thĩinĩ witũ. Gwĩkĩrĩtwo thĩinĩ witũ. Atĩ ndũngĩruga mũtumia e hau. Yes, na maumanĩria wĩra, mũthire wĩra hamwe. Na mauma nake, ona mumaga nake mũkaingĩra rĩngĩ ngari kana matatũ kana ngari hamwe. Mũgathiĩ mũkaingĩra nyũmba hamwe. We ũgathiĩ metha-inĩ, we aingĩre riko. Ona gũkĩrĩ tũthuri tũtarĩ wĩra tũtindaga na hatirĩ wĩra, gatinda na getereire kainũke na karugĩrwo. Ĩ, mũtumia oke oke aingĩre riko. Eyũragĩte kwĩyũraga, atinda makĩhũra mboco. Hatirĩ mũtumia akĩhũra mboco. Na nĩ kwamba gũciĩka atĩ nĩ ciambire ciamunywo. Nĩmo mawĩra marĩa atinda. Mũthuri nake aiga atĩ oka gũkũ Nairobi kũrora mbia ciake cia kĩrĩa cia NSSF. Acoka ainũka na akora mũtumia no mbembe no mboco areka atĩa? Arahũra. Arahũra. Egũcoka agucie gĩtĩ hau nja. Wanyita? Yes. Aikarĩre, orie mũtumia atĩrĩrĩ, kagũkũ gũtekũrĩagwo? Tũmaũndũ tũu simple tũrĩa werirwo atĩ ndũngĩka. You cannot do. Ĩ, kana wonire baba wanyu atagwĩka. Na agĩkwĩra mũndũrũme ndekaga maũndũ marĩkũ? Macio. Macio. Ti ndekaga. Rĩu nĩ kũũru. Nĩ gũthũkĩte, mũthuri. Na nĩkĩo ũrona tondũ mambo akirire ũguo akirire, tondũ erirwo wona wahikania wĩtheme na arata. Nĩ kwĩrwo erĩtwo. Ĩ, Ti atĩ nĩ experience experience ĩte. Aca. Akamenya atĩ arata nĩ ũru warĩkia kũhikania. Aca. Aca. Nĩ kwĩrwo. Nĩ kwĩrwo ekĩrĩtwo rĩu maũndũ macio thĩinĩ wa wake. Thĩinĩ wake. Ĩ, rũmia mũciĩ waku, amba ũtigane na You arata. are getting it? Yes. That is it. No nawe ũgwĩtungumania na ũcoke ũgetungumania na nginya rũrĩrĩ rũrĩa rũgũcoka rũciarwo na rũrehwo hau. No hĩndĩ ĩrĩa ũngĩgĩa na karĩnji yaku gona maũndũ maya no ndĩĩkĩre rĩ, ah, fine, society ĩkwambagia gũkuona na njĩra ĩngĩ. Are we kidding? Yambagia gũkuona na njĩra ĩngĩ were ũcio are the strongest of us all. Ngĩgũkora atĩ ngĩhĩtũkĩra hau haku nja, Ĩni. ngagũkorwo ũkuĩte wĩna gacuka ũguo. Ndĩna wohete. gacuka. Ĩ, matĩ mwana nĩ aregire gũkoma rĩu tondũ no Nĩ kũmwĩra- kũrĩra, no kũrĩra ararĩra na ndũramenya nĩkĩ. Na nĩ arega nginya mũirĩtu wa wĩra. Ĩ, ũkamũhe ũkamũhe ũgetia cuka ũkamũhe agĩkaha. Ĩ, na agakira na agakoma. Acoka ũkoya tũmagathĩ wambĩrĩrie kũrenga tũrũgiri kũu nja. Yes. Exactly. Ũgũthiĩ kwĩra kawaya atĩa? Ai, mũndũ ũcio witũ nĩtũkũbatara tũthiĩ tũmwethe tondũ kũringana na ũrĩa ndĩmũkorire rĩ. Ai, Egũkuĩte mwana, egũkuĩte mwana, no ta njĩra atĩrĩrĩ. Mwana nĩ waku. Nĩwe ũciarĩte. Nĩ aregire gũkoma na wĩ hau. Na ndũrĩ ũndũ mũnene weka ũkũgiria wone toro. Aca. Nwanyita? Ĩĩ. No kĩũria kĩrĩa tũrĩ ũngĩra nyina wa Ngarĩ kana kĩrĩa ingĩra nyina wa Mbũrũ, no ndĩmwĩrire atĩrĩrĩ, ithuĩ arũme tũtikuaga ciana, katiba ĩrĩkũ? Watho wau? Watho wau? Ĩĩ. Ĩ. Wanyita? Ĩĩ. Ũingĩre riko wĩrugĩre. And you see, they don't want that. Wakinya atumia o enyewe matiendaga. Matingĩenda ũingĩre kũu. Tondũ rĩu ũngĩrugĩra nĩ watuĩka liberated. Nĩwanyita? Yes. Nĩ watuĩka liberated. Ũrĩrĩaga kĩrĩa ũrenda. Nĩ ũkwĩrugĩra na wĩra wao wage. Na nĩ ũkũremwo nĩ kũmũribotera, nĩ kũmũribotera. Wĩra wa we atĩrĩrĩ, ũrakĩriboti na wĩra wake nĩwakĩaga. Tondũ rĩu rĩ ũkũriboti nĩgetha wakĩmwĩra atĩrĩrĩ, hĩ, ndakinya hanai, no by thaa 1 nĩ ngũkorwo ndacoka. Atĩ kana ũmũthĩ ngũrĩa kĩna. No angĩcoka one atĩ ũroka na nyama na ũgoka na mũtu ũkerugĩra rĩ, Na tũnyanya tũndania. We nĩwe ũthiaga gũgũthitanga kwanyu. Na akera baba wanyu Nĩ aregire kũrĩaga irio ciakwa. Atĩ nĩwe wĩrugagĩra. Baba wanyu agokaga kwĩra atĩrĩ, arũme tũtiĩrugagĩra. Ĩ, mũriũ. E andũ atarathire. Andũ atareka atĩa? Andũ matarathiĩ wega. Ĩĩ. No ti kuga atĩ atĩ kwĩrugĩra nĩ kũũru. Aca. Ona no ũruge marĩe mũrĩe inyuothe. Ĩĩ. You can cook Yes. and all of you eat. Ĩĩ. Nginya ciana. No ta njĩra atĩrĩrĩ, ta rĩu we gwaku ũregaga kũruga nĩkĩ? Ũnjũrie atĩ we Caimo gwaku ũregaga kũruga nĩkĩ? Ĩĩ. Ngũkwĩra niĩ nderirwo arũme matirugaga na Yes. matingĩraga riko. Ĩĩ. Ũkĩũria atĩrĩ watho waũ? Ĩĩ. Ũguo ũguo niĩ nĩguo ndakorirwo na baba noguo ndakorire Nake ngĩonaga. baba wanyu akwĩra atĩrĩ ona guka gwanjĩrire ona ti wega kũingĩra riko. Ĩĩ. Ĩĩ ona ũkĩaria na athuri arĩa mekũmecoka gũkora atĩ tigaya rĩu rĩu ũrakora mũndũ riko atĩ akĩrugĩra mũka nĩ nĩ tondũ wa wendo. Ĩĩ. Ĩĩ, yani nĩ- rĩu arenda kũndemonize ũhoro ũcio. Kũruga nĩ ũru ta thiĩ ũrie wa Cira Kĩboi na kĩgoci wa Imbĩri. Ta thiĩ ũmorie. Ndĩmorie rĩu rĩ. Ta thiĩ ũmũrie atĩrĩrĩ nĩ wega niĩ ũguo ndĩ na nyina wa Ngarĩ. Ĩĩ tũrĩkanĩre thikũ 3 nĩ niĩ ndĩrugaga. Ĩhĩ. Ĩĩ. Ũmũrie atĩrĩrĩ nĩ wega ta rĩu ũguo ndĩ na nyina wa Ngarĩ kũruga e hau. Ĩĩ. Ĩĩ. Yes. Ũkũigua athuri athuri maigua atĩa mũthuri ũyũ nĩekwenda kũrĩo mbũri. Ĩyo nĩ ngoima. Ndangĩũria ũguo angĩkorwo ndaingĩraga riko. Ũguo already nĩ ingĩ nĩ kuga atĩ nĩ aingĩrĩte. Yes. Nĩ ambĩrĩirie kũruga. You see? Yes. Naho ĩ nawe ũgũtũra wĩ kĩ? Wĩ ngombo. You become, yes. Ĩĩ. Yes. Tondũ wa favors icio. Ĩĩ, ũkiumagara In fact, ũguo icio nĩ favors. ũkiumagara ũguo no nginya ũkariboti. No nginya ũkariboti. Ĩĩ. Nĩ favors. Yes. Wanyita? Ĩĩ. Na magĩcoka makĩpositionwo handũ Ĩĩ. nĩ society itself Ehe. na ũrĩa tũkũrĩte society nĩyo ĩmaplacĩte hau Ĩĩ. atĩ rĩu we thutha wa marĩa mothe wĩkaga na kwĩrutanĩria kũnene kũrĩa wĩrutanagĩria na metungumania Ĩĩ. marĩa wĩtungumanagia nĩgetha andũ acio marĩe wanyita Ĩĩ. na manyue Ehe. na mone handũ ha gũkoma Ĩĩ. wanyita Ĩĩ. Those are the three basic needs. Yes. Marĩe, Ĩĩ. manyue, Ehe. mehumbe, Ĩĩ. mone handũ ha gũkoma. Yes. Andũ acio Ĩĩ. hagacoka hakongererwo ũndũ ũngĩ Ehe. igũrũ. Ĩĩ. Wanyita? Ehe. He ũndũ ũngĩ wĩ hau igũrũ. Ĩĩ. Harĩ Atĩ- basic needs. Ĩni. Ĩĩ. No nginya ũmakĩre throne. Ĩĩ. Throne nĩ gĩtĩ kĩa ũnene. We nĩwe ũtakĩonaga no gĩ gwaku. Ĩĩ. Na nĩo maikaragĩra. We ndũngĩikarĩra. Agora gĩtĩ kĩa ũnene. Marĩkia kũingĩra nyũmba ĩyo matua maingĩ rĩu nĩo mambagĩrĩria gũtua Of course. ma nyũmba ĩyo. Na let me tell you, ta reke nyambe ngũteithie ngwĩre kũringana na athomi maigaga atĩrĩ mũtumia arĩkia kwĩgĩra ngombo yake rĩ Ĩĩ. nĩ ahũraga atumia arĩa angĩ mũno nĩgetha matikoe ngombo ĩyo yake. Ĩyo ĩyo nĩ quote ĩkwenda gũcokerwo. Athomi nĩguo maigire. Metagwo scholars. Scholars. Atĩ atĩ mũtumia Scholars. Oigaga. Ĩyo ĩyo mũthoni mũthoni akwenda akwenda amĩkĩre handũ na na capital letters. Atĩ mũtumia Ĩĩ. arĩkia kwĩgĩra ngombo yake Ĩĩ. nĩ ahũraga atumia arĩa angĩ mũno Ĩĩ. matikaiye ngombo ĩyo yake. Ĩĩ. Tondũ gwĩthondekera ngombo yake we wiki nĩ Yes. nĩ akoragwo na ũritũ mũno. Yes. So nĩ akaga akamĩgitĩra mũno. No nginya agitĩre ngombo ĩyo. Ĩĩ. Ĩĩ. Ĩĩ ndĩkoywo nĩ mũndũ ũngĩ. Yes. Nĩ mũtumia ũngĩ. Nawe wĩtungumanie wenda kwĩyendia wĩyendie. Mũige ũrĩa endaga. Na ciana ciake. Ĩĩ. Nĩ ũndũ wa favors. Yes. Here and there. Ĩĩ. Yes. Akora tũkuo twaku nĩ tũhũrĩtwo bathi wega. Ĩĩ. Ũrĩrĩ nĩ ũrakora nĩ mware nĩ ũcenjetio tũmacuka. Yes. Ĩĩ. Pillow igacenjio kana nĩ pillow covers. Kanyũmba nĩ gathambie kana nĩ kabange wega. Exactly. Yes. Yes. Ũkerwo gĩtĩ gĩkĩ rĩu nĩtũrabatara gũcenjia ũgetungumania rĩngĩ rĩu ningĩ biũ. Yes. Yes. Na we onawe wĩna ũhoti wa kwĩyoera ngombo. Ĩĩ. Rwanyita. Yes, Wĩyoere ngombo. Ũmĩtĩrĩini. Ũmĩtĩrĩiri ĩtuĩke ngombo yaku. No ndũngĩhota. Ndona kũngĩthiĩ atĩa ndũngĩhota. Tondũ society ĩkũrorete ũguo. The society is checking on you. Ĩĩ. Na to society. Yes. Nginya thirikari. Ĩĩ. Even the government. Yes. Rega kũhe ciana ciaku gĩthomo. Ĩĩ. Mahutie. Ĩĩ. The government is there. Yes. Yes. Ĩĩ, nĩ Asking nĩ questions. ũgũcamanwo. Asking questions. Yes. Yeah. Ĩĩ. You are a man. Yes, nĩ ũhoti ũtarĩ. Nĩ ũhoti ũtarĩ. Aca ũhotie naguo na nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere. Nĩ ikio njera mbeca me njera. Ĩĩ. Ũgũikio njera tu na nĩ ũkuohwo. Yes. Na marĩa ena makanyua. Ĩĩ. Wanyita. Rĩu koguo ĩ reke tũcakaĩre ta rĩu the foreign soldiers Ĩĩ. iria ciothe ireciririe atĩ nĩ ciekwo hiki weekend ĩyo ĩrathirire ona ũcio ndĩrarĩ. Ĩĩ. Mamenya atĩ matuĩka liberated tondũ rĩu nĩ mona Marecia mũndũ nĩ wa kũmũrugĩra. Marecia nĩ matuĩka liberated. Arĩkoraga nguo ciake irĩ bange. Ehe. Ĩĩ, nyũmba ndagathambia. Nĩguo. Mũtumia ũrĩa ũkaga kũmũhũrĩra nguo rĩu nĩ maroranirwo. Yes. Yes. And tumere atĩ hau nĩho hararĩ mũico wa uhuru wao. It was the end of their freedom. Metĩkĩre maingĩre ũkombo-inĩ wĩ cama. Moke. Twamaiyũkia. Ũkombo-inĩ wĩ cama. Rĩu mũtumia no agirie nginya ũine ndaci. Ĩĩ. Ĩĩ. Yes. Ona karũmbo karĩa getagwo tũire tũmarinda. Ĩĩ. Ĩĩ. Yes. Kagambio ngita harĩa tring. Ĩĩ. Tring. Ĩĩ. Wĩcirie nĩ hĩndĩ ũreka atĩa? Ũgũkĩra nawe rĩu tondũ nĩ ũkĩmũtwarĩte out. Mũtirĩ nake. Eh. Ehe. Wĩ wika. O ũgũthiĩte we ũgũthiĩte handũ mũna mwĩna mabĩstĩ. Wathiĩ kũ enjoy rwĩmbo. Ĩĩ. Yes. Yes. Na githĩ ndũraigua nginya ũrĩa ũrauga? Ndũraigua nginya ũrĩa ũrauga? Ũraiga atĩrĩrĩ, Ĩĩ. ona ũgĩthiĩ handũ no nginya ũkorwo na andũ angĩ Ĩĩ. agũ support alibi yaku. Yeah. It's part of slavery. Angorwo mũtirĩ nake no nginya mũkorwo na andũ Atĩ no angĩ. nginya mũkorwo na andũ angĩ. Ti we wiki atĩ wathiĩ gũkena. Nĩ tondũ atĩ nĩ ũrabatara andũ akĩ? Ĩĩ, agũ support. Akũ-buttress. Ĩĩ. Maciĩko ciaku. Ĩĩ. But that's not supposed to be the case. Yes. No ume hau no ũthiĩ. Ĩĩ. Ĩĩ, na ũkorwo ndũrĩ na mũndũ rwĩmbo rũkambia ngita treng treng ũguo. Ĩĩ. Wĩcirie rĩu nĩ hĩndĩ ya kũringa rwĩmbo rũu rwĩtagwo tũine kĩ? Tũinie tũmarinda. Tũinie tũmarinda. Ĩĩ. Wonaga mũndũ oya thimũ ĩguo tu. Ĩĩ. Wanyita? Yes. Thimũ. Ĩĩ. Ũgacoka igue atĩ ta reke ngwĩte haha hena inegene. Ĩĩ. Ndagĩka ĩyo ĩngĩ ũkoraga akĩrĩha mbirũ. Yes. Hĩndĩ ĩyo naguo kũrĩa tũine atĩ gatũmarinda gatwĩke atĩa. Tũmarinda nĩ ũhoro ũcio nĩ wathira. Ĩĩ. Rĩu nĩ ainũke. Athiĩ reporting. Yes. Ĩni. Ĩĩ. Na grilling. Ĩĩ. Ĩĩ. Ĩĩ, ugire gũcoka mbaĩ thaa ithatũ. Na akire o ũguo. Rĩu rĩ ithuĩ tũkwendaga gũkoma nĩkĩo niĩ ngũhũrĩire. Mũico mũico ũiguaga atĩrĩrĩ. Ĩĩ. Ũiguaga mũthuri aiga atĩrĩrĩ. Nyina Wanjirũ tigana na ũhoro ũcio. Na githĩ ndioka. Ĩĩ, rĩu rĩ. Wĩra rĩu ũngĩkĩenda ngombo yaku ĩikare kũraihu. Ndahota kuoywo. Asante sana mwenda zake Bebe Wanjiro, Joseph Kimaro. Oh yes. Rwĩmbo no arurwĩte wa mũtondo wa wendo. Ĩĩ. Na rĩu gũgwetegĩra ũhoro wa ũhiki rĩ, nĩ harĩ tũmaũndũ tũigana ũna observĩte Ĩĩ. tũkonainie na mohiki. Ehe. Tondũ he mohiki merĩ thiĩte ũcio ndarĩ kuo last weekend. Saturday. Ĩĩ. Ehe. Na hau ngĩnjĩrĩgĩte gũthiĩ we o kahinda Ĩĩ. ũcio warĩ gũkũ gwĩtagwo kĩrĩa gũkũ gwĩtagwo Runda. Ĩĩ. That's where it was. Yes. Na reke njuge nĩ kũrĩ ũtiganu Ehe. wa andũ aya mahotithagia nĩgetha meke ũhiki Ĩĩ. na andũ arĩa matahotithagia onakĩ Yes. meke ũhiki Ĩĩ, still. arĩa mamwĩtaga mũke mũ celebrate hamwe. Invite only. Yes. Ĩĩ. Ĩĩ. Now there is a big difference. Yes. Ĩĩ, tondũ naho rĩ Ehe. ũngĩtuĩka nĩ ũratũhotithirie rĩ Ĩĩ. nĩgetha twĩke ũhiki rĩ Ehe. there has to be a way Yes. ya gũtigĩra nĩ watũ satisfy. Ĩĩ. Githĩ tiguo? Ehe. Na nĩkĩo wonaga atĩrĩ kwĩ maũndũ maingĩ mekagwo na nginya ona kũrĩa na ndũĩ Ĩĩ. na nginya mbica nĩ tũrenda tũkorwo ho nginya mbica-inĩ icio. Mũtuĩke involved tondũ mbeca cianyu ciĩ hau. Tondũ he nĩ twarĩ na WhatsApp group. Ĩĩ. Ona rĩngĩ na rĩngĩ nĩ ũiguaga ũkĩrũgamio group. Ĩĩ. Cia kamĩtĩ fulani na ndũĩ. Ĩĩ. Kĩũndũ kĩa mũthemba ũcio. Yes. Rĩrĩa njĩrĩgĩte gũkũ werũ ũtarĩ ngirĩ. Kũu by the way ũhiki wekĩirwo compound-inĩ ya mũndũ. Ehe. Guo mwenye compound-inĩ Gwake mũciĩ. gwake Ĩĩ. mũciĩ. Yes. Mũtungatĩri arĩ wa gwĩtwo. Ehe. Nĩwanyita? Ĩĩ. Oke mũciĩ eke igongona rĩrĩkũ? Rĩu. Eke igongona rĩu. Ĩĩ. Mũirĩtu ndarĩ kũndũ arutagwo. Ehe. Aca. Ĩĩ, arĩ o kũu. Arĩ o kũu. Ehe. Nĩwanyita? Ĩĩ. Na ũhiki ũcio wekirwo thaa inyanya. Ehe. Thaa inyanya. Ĩĩ. Nĩwanyita? Yes. Thaa inyanya. Ehe. Nĩguo ũhiki ũcio wekirwo. Ĩĩ. Na 11 twarĩ arĩu. Ĩĩ. Yes. We were drunk. Yeah. Oh, arĩu. Ĩni. Oh, ti arĩu. No, we were drunk. What are you talking about? Na gũtirĩ kĩndũ mwarutĩte. No, nothing. It was just invite. Yes, and I happened to know the guy. Yes. Maũndũ very simple. Rĩu ũyũ waku, tondũ no nginya ũgatwĩcia indo rĩ, mũhiki agokĩra 11. Anjiga matikomaga nĩ ũndũ wa kũrara agĩthondekwo. Nĩgetha akona araihio ndwara. Na makeup. Na ngari nĩ cia kũhoya. Ĩrĩa ĩrakua mũhiki nayo ĩna mũrebi ũngĩ nake aranyuaga, ĩtagwo atĩa ĩrĩa ya keno? Ũnjei. Ĩtagwo njei ya keno. Nĩkuo aranyuaga. Koguo na ndanokĩra mathaa. Nĩaracereirwo nĩ gũkĩra. Nĩ acereirwo nĩ gũkĩra. Tondũ kwĩ mũini ũrainaga kũu. Kwĩna ngari iragemio na makaturutaga mawĩra maingĩ mũno mathaira kũrĩa marĩ. Nĩ ũndũ wa iki. Kwĩna ngari iragemio. Ũranyita? Yes. Kwĩna ngari ireka atĩa? Iragemio. Iragemio. Koguo hena mũgemia wa ngari. Icio ĩyo nĩ cost ĩngĩ igũrũ mũno. No, where we were, there were no cars. It was just our vehicles. Na ũkĩingĩra ngĩti kana harĩa ũrekĩrwo, wĩna kandi ũhetwo, ũkerwo ĩno nĩyo ũkonania. Ĩkonanio nĩgetha wĩke atĩa? Nĩgetha ũingĩre. Nĩgetha ũingĩre. Ndĩrenda nĩgetha, tondũ nĩndĩranjĩrire nĩ ũgwĩka ũhiki rĩ. Ĩĩ, ndĩrenda gwĩka ũhiki. Ũtige ningĩ gũtũkuithia mũtharaba ta Kristo. Mũciĩ ũhiki ona no tũwĩkĩre hau haku nja na tũrĩkie ng'ano, tondũ rĩu rĩ ũgokĩria nyina, ta rĩu nyina anga nĩ kũrutwo kũ? Ĩ kwao mũciĩ. Ararutwo kwao tondũ wa kĩ? 10, mĩaka 10 ũtũrĩte nake, athiĩ akahithwo rĩu. Na moka moire arutĩtwo. Kana mwathiĩ thubukia. Ainĩrwo. Na arĩrwo macuka. Arĩrwo macuka, ainĩrwo na to kuma tu. Aca. Mũira mũhingũrĩirwo ngĩti nĩgetha mwĩtĩkĩrio kũingĩra ngĩti-inĩ nĩ rĩ. Harĩ na rĩrĩ. Hena kĩndũ. Ti kĩndũ. Ngukumio. Corruption. Oe corruption, maũndũ marĩa mekagwo nĩ andũ aitũ. Yes. Maũndũ marĩa mekagwo nĩ andũ And you aitũ. know, before that no nginya angĩkorwo ngĩambĩte gwĩka pre-wedding. Atĩrĩrĩ, You see? ona ũkamũthenya tu wa ũhiki, arokĩra thaa 11. Wanyita? Yes. Acoke athiĩ atĩ anga nĩ athiĩ anga photo session, anga ndũĩ. Let me tell you, ũndũ ũrĩa wangenirie na gũkũ ndakwĩra runda rĩ, yes, they left for photo session yarĩ ya 30 minutes only, and they were back. Na gũtiarĩ ũrĩrĩ, na gũtiarĩ nyũngũ ĩyo mũheanaga. Ta rĩu nyina nĩ mũndũ wa kũheo nyũngũ. Ũyũ ũngĩ ũyũ ũka ũhiki wakwa ũkoka na kĩ, tondũ ũgoka na kĩ, tondũ nĩngakorwo ndorete. Ĩhĩ, ndĩragũka na mbahaca. Mũrabatara mbia mũno, mũtirabatara nyũngũ na mũiko atĩ na kĩondo. Na gĩtanda. Wana ũcio nĩ ũkwenda ũnyihanyihe. Na aciari matũhe gĩtanda kuonania atĩ rĩu nĩ atha atĩ kĩrĩa gĩake kũrĩa nĩ gĩathario. Eh, atĩrĩrĩ, Na atĩrĩrĩ, mĩaka ĩyo yothe, mĩaka 10 na kĩndũ tũikarĩte, nĩ ũcenjetie itanda maita matatũ. Mangĩkorwo maigĩte kĩu gĩa gwĩka atĩa? No, you see, andũ nĩo mara complicate maũndũ. Rwanyita? What we need more is angĩkorwo andũ nĩ mahikanĩtie rĩ, ta rĩu niĩ ũguo hikĩtie nyina wa mbũrũ na ndĩrabatara kũmwĩkĩra ũhiki rĩ, ndarabatara kũrutwo kũndũ. Ah, mũrĩ o kũu mũciĩ. Arabatara tũrĩ o kũu mũciĩ rĩ, Ĩĩ, mwĩte mũtungatĩri. Atĩ ona to gwĩta mũtungati, ona okorwo no tũgũthiĩ kanitha-inĩ rĩ, tũthiĩ kanitha-inĩ na atige maũndũ macio maingĩ. Na gwakinya atĩ nĩ ũhoro wa iheo rĩ, ona mwena wa gwitũ rĩ, ĩ gwitũ tondũ nĩkuo magokanga na andũ ĩ, na nyũngũ anga na kĩ, ndĩmere atĩrĩrĩ, matare nyũngũ ĩyo na mũiko ũcio nĩ mbeca cigana, mekĩre mbahaca, macitue mbia. Tondũ rĩu rĩ, gwakwa reciria oragĩte nyũngũ cigana akĩngimĩra. Ũkĩgũraga. Ĩngĩgũraga. Wagĩkimaga. Marehe ĩngĩ yake. Kamũndũ ũrarĩaga mũkimo. Wagora rĩa wa kũgũra, tũrarĩa wa kũgũra. No, guys are complicating things. Mũndũ ũcio anogaga, reke ngwĩre, mũhiki anogaga, akanoga na mũhikania. You can you imagine a whole day? Ũcoke rĩu ningĩ mwathiĩ harĩa kanitha-inĩ rĩ, nĩ kũrĩ ahunjia angĩ merutire matikahunjia mũthenya ũngĩ, gũtirĩ ũhiki ũngĩ ũroka. Koguo mũthenya ũcio nĩguo agũthoma Psalms. Ona nĩ njĩrĩgĩte ũngĩ, but by the way, twaingĩrire kanitha-inĩ thaa 4. Nĩguo twatonyire. Twaumire thaa 8 na nuthu. Thaa 8 na nuthu. Wanyita? Nĩ ũndũ wa kĩrĩa wa mũtungatĩri rĩu harĩa here and there. Nĩ ndũkuona? Yes. Gwakinya nĩ gwĩkĩra namba kĩrĩa gĩtagwo kĩ mbete, akamba kũrũgamia mbete rĩu, ningĩ ambe atarĩrie ũhoro wa mbete. Andũ aya mbere ya mahikanĩtie rĩ, nĩ mokaga, nĩ mokaga na nĩ mokaga gĩthomo, nĩgetha mathome maũndũ marĩkũ? Macio. Macio. Ũtia ũtũraihĩria rĩu, ningĩ mũthenya ũyũ nĩ wagwo kũhũthahũthĩrio, especially mũhiki tocio rĩu ndakwĩra thaa mathaa ma kĩrĩa ma evening, she was not there. Yes, nĩ kũnoga kũrĩa anogete. Kũnoga. Coke hoke MC. Nake amwĩkithia mandoindo hau kũina. Amwĩkithagia nginya press ups. Reke ngwĩre. Arenda kũgeria clip ciake cia advertisement cia wĩra wake wa MC, arenda gũciĩkĩra kũu. Aciĩkĩra gatagatĩ ka njĩmbo e hau, no no no. No. Atirĩrĩ, even if the day is supposed to be memorable, there are other ways cia kũmĩtua rĩu memorable. Ti kũrogithia mwana wene, ũcoke ũrathiĩ to the length. Kata ta rĩu, let me tell you, nĩ mohiki maingĩ thiĩte, ũgakoraga gwakinya mahinda ma hwainĩ rĩ, ngari ya ĩrĩa gũkuĩte maids of honor ndĩrĩ ho. Tondũ ũrĩa ũraheanĩte nĩ etirie. Nĩ etirie na akũra. Atĩ nĩ etirie, ona no korwo nĩwe uma nayo. Nĩwanyita? Yes. Akũra ngari ĩrĩa rĩngĩ ĩrakuĩte mũhiki, tondũ nayo nĩ yakũhoywo. Nĩ akire atĩa? Nĩ etirio. Nĩ etirio na Kana mũndũ nĩ thire. Nĩ thire. Tondũ ngari ici, ngari cia gũkombora, nĩ ngari iheanagwo nĩ kĩ? Nĩ andũ. Nĩ arata. Rĩu kũngĩtuĩka atĩ igongona rĩu nĩ extend mũno rĩ, andũ nĩ mambagĩrĩria gwĩka atĩa? Gũthiĩ. Gũthiĩ. Ũgakiraga ũkaiguaga ĩhĩ, mũhiki no etheirwo kĩ? Ngari. Ngari. Kana aciari. Kana ũkaiguaga atĩrĩrĩ, ĩhĩ, mũhiki nĩ anengerwo ngari ĩgũkuĩte kĩ? Ĩgũkuĩte mũhikania. Rĩu mũhikania nake rĩ, nĩ wakĩmenya ũgagĩethwo ngari ĩrĩa gwĩka atĩa? Ĩkũmũkua. Ĩgũkĩmũkua. Yakoneka ngari ĩrĩa njegega hau rĩ, nĩ pickup ĩrĩa ĩkũrehete irio, agĩkĩrwo ĩyo, mũngĩmwĩka atĩa? No rĩu ona Na ngari nĩ ithire. Ona maũndũ macio manene makuga atĩ ũrathiĩ extent yako, ũkaigua mũndũ ũhoete ngari 20 rĩ. Nĩho andũ nĩ mahoyaga gĩtakaya. No ũkarora tondũ nĩ thiangĩte, ũkona gwĩkinya ithaa-inĩ, tondũ naguo mohiki nĩ ma extend, ũkaigua nĩ thinacara na andũ. Yes, true. Ngari icio ciethaga ũgaciaga. Ĩ wonaga maids of honor menyitĩte ũguo. Magĩetha atĩ magũthiĩ atĩa. Megũthiĩ nakĩ? Ũkaigua ĩhĩ, nĩ twĩke ũguo ĩ, tarora kaho no honeke matatũ ya wakadeba. Akamatũra ite icio igũtigara. Tũkũrĩa mũthenya nĩ ũrĩa wĩkire atĩa? Ũraihire. Ũraihire. Ĩ tondũ rĩu rĩ, naho ũmenye nĩ mũthenya wa Saturday. Na kaingĩ na maheanaga ngari icio ti andũ ahonoku. Aca. Nĩ mũndũ ũrenda rĩngĩ akũheanaga nĩgetha arĩcoka gũthiĩ atĩ hwainĩ by 6. Nĩ arerĩtwo by 6 ĩgũkorwo ĩcoketio. To ũguo, kaingĩ na kaingĩ no karora ngari icio ikoragwo nene. Okorwo ndũrĩ wamenya, nĩ ene makoragwo nacio. Waheana ngari ũgathiĩ, we nĩwe ũgũthiĩ gũkuana. We nĩwe ũgũthiĩ gũkuana, ũguo nĩguo mekaga. No rĩu mũndũ ũyũ rĩ, rĩngĩ ena visa. Na amĩethete wiki ng'ima. Na mĩethete a whole week, ũmũige hau. Na hena mũndũ ũmwetereire bypass. Na nĩ arona maũndũ marĩa mothe rĩu mauma very important mothe rĩu nĩ mahanĩte ta mathira. Ũkoraga akĩmĩrutĩra ĩcagwo kĩ? Mahũa. Mariboni. Mariboni. Hau rendi igũnja. Ũkarigagwo atĩrĩrĩ, Kaya uma kũ? Agũra nje kũhiki kangĩ nyuma nayo na ndatiga gatathirĩte. Waitha. Yes. No ambata na gũkũ ũguo, kũrĩa gũtarĩ atĩ maũndũ macio ma WhatsApp group na andũ ĩ, things run very smoothly and very fast. Smoothly and very fast. Na ona ũkoraga MC, wĩra wa MC ti entertainment. Acha. Ti ku entertain. Ndwĩ thĩna. Thĩna ũkoragwo wĩ rĩrĩ, MC he kaũndũ anyitirwo nako gatakoragwo arĩko. MC anyitirwo tarĩ comedian. Nĩ mũndũ wa gũka gũthekania. Mũramwenda oke amũthekie. Whereas that's not the whole essence of an MC. MC nĩ gũtigĩ na nĩkĩetagwo master of ceremony. Atigĩra igongona rĩu nĩ rĩeka atĩa? Nĩ rĩarani ũrĩa Nĩ kwagĩrĩire. rĩarani ũrĩa kwagĩrĩire. You are getting it? Yes. Rĩu na gũkũ gũtikoragwo na ũhoro wa mathekania. Aca. Aca. Things move very fast Oigua, and efficiently. At this juncture, I want to call upon the bride. Of course. Aka bla bla bla. Na akarĩkĩria hau. Na akarĩkia rũgano hau. Igongona kĩrĩa. Mũrĩkagia ũhiki mũnyitĩte kĩrĩa mũcokanĩrĩrie moko gatagatĩ ga gĩthũri. Yes. Na ũhiki ũgeka atĩa? Ũgathira. Na igongona rĩgeka atĩa? Rĩgathira. Rĩgathira. Rĩu kũrĩa reke ngwĩre nĩ wĩtwo tondũ nĩ wonirwo. Kũrona gũkũ mũndũ ũgũkĩte nĩ Mansaimo ũrĩa wa Kameme e gũkũ. Na nĩ ngwendaga oke amũgeithie. Ũkaigua atĩ DJ mweke ngoma moja akikuja. Mweke ngoma moja akikuja pale. Akuja na style. Akuja na style. We abocoka Mansaimo abocoka coka ũka na ikinya. Rĩu rĩ ũgagĩthira rĩ mũndũ uma na mũndũ ũkũigĩte handũ rĩ marĩona na thaa cigana? Nĩgũtiga nĩgũtiga. Na githĩ- nĩgũtiga bride maid na githĩ matiatigwo? Nĩmagwetherwo waro kana. Ĩthĩ to metheirwo waro kana tonake ũrĩa mũrenda rĩ mũrenda mũndũ tondũ kwĩna andũ a gĩcagi rĩ. I don't know, ndiũĩ kũrĩa maũndũ maya maumire. It's supposed to be a simple event and a simple thing. Koguo nĩkĩo ndaheana ũhoro ũcio tondũ ndĩragĩcia nĩwe next culprit. Rĩu ndũngĩthiĩ gwĩkithia awakaba maũndũ ma mũthemba ũcio. Aca wakwa tondũ the style is different. Very different. Yes. Na ndũgagĩtinde rĩu ningĩ hau atĩ anga kĩanga anga ciathire ciaikũrũkire anga ũrorete atĩ kĩrĩa ndĩrakũrehera niĩ ndiĩkĩrwo igĩkũrehera no ngũreheire mbia ona no ngũnengere mbere wĩigagĩre. Ĩ hĩndĩ ĩyo nakuo rĩu kwagĩire another method ũgoka ngathiĩ okorwo nĩ ta harĩa rĩngĩ ngathiĩ Ũkaiga supermarket. indo iria tũgũkũgũrĩra. Ĩ ngoka hagekĩrwo we wathiĩ hau ũkoria kata list ya kata ĩkũ. Then you come ticking you see the tick the ticked things. Ũkarora hau atĩ Ũkarora kĩa nĩkĩ gĩtarĩ ticked. We ũga pick one. Ngagũra. Yes, from there you just pay nĩ ikanderivwo. Nĩ ikarehwo. Ĩ no kũrĩha ũkũrĩha warĩha ũkaheo rithiti. We ũgĩũka rĩu ũgũka kũndehera rithiti. Ngũre atĩ nĩ ndĩrakũgũrĩire microwave. Ĩ ndũĩ rĩu we ũgũka rĩu no kwandĩka ũkwandĩka Nĩkĩ Mansaimo. ũngĩandĩka rĩu ũtarĩ tiguo ndĩrakĩrigwo nĩkĩ ũgũthiĩ kwandĩkithia kũu to na ithuĩ to ũkora. Ũgũkora kĩrĩa gĩtigarĩte nĩ double door fridge. Oya atĩrĩrĩ ũkora nĩcio ciandĩkĩtwo hau ndakwĩra thĩna nĩguo ũtũmaga andũ mathiĩ to that extent. Na Ti kwenda- na washing machine. Ti kwenda by the way. Na blender. Na blender. Nĩ kandĩkwo nĩ ĩrĩkũ ya Electronic. Ĩ nĩ ya Von. Ya Von Electronics ciandĩkĩtwo hau. Ciandĩkĩtwo. Wanyu nĩ wa andũ akũrũ waku nĩ wa andũ akũrũ koguo rĩ ndũgĩtuĩka atĩ tũrakũhe tũroka hau atĩ twandĩkĩre atĩ tũkũgũrĩre atĩ anga Mĩkondoro na mĩre na marĩrĩ. Atĩ blender na wĩna mburoti Juja. Ũkendia mburoti ĩyo wĩgũrĩre indo icio wĩgũrĩre indo icio. But it is- Nĩmanogaga. by the way, nĩ ĩkoragwo ũngĩthiĩ ũthiĩte ũhiki ũcio wa ũyũ wa na gũkũ igũrũ rĩ ũcoke ũthiĩ wa middle class rĩ. Ndũngĩenda ũkanacoka ũcio wa middle class. Nĩ Ndũngĩenda ũkanacoka. ũnogaga mũno. Ndĩrakwĩra thaa 8. Thaa 8, it was just a 2-hour event. 2 hours event. Ĩ, na And it was over. Thaa ũrĩa ciandĩkĩtwo programu-inĩ nĩguo Ũguo nĩguo irarũmĩrĩrwo. Iratwaranwo nacio. Na rĩu ũcoke ũmenye atĩrĩrĩ rĩngĩ na rĩngĩ rĩ tondũ rĩngĩ ũkoraga ũhiki wauma let's take for example ũhiki ũkũhikanagĩrio Kiambu town. Wanyita? Yes. Nĩkuo kũhikanagĩrio. Ũgacoka ũkaigua photoshoot nayo rĩ nĩgetha ũmenye andũ acio no makorwo makaũndũ bani rĩ ĩ keno he andũ macagũrĩte keno photoshoot na ũmenye photoshoot ĩkoragwo ĩ rĩrĩ ĩkoragwo ĩ gatagatĩ ka andũ gũkinya harĩa reception. Nĩwanyita? Yes. Na, kana kuma kanitha-inĩ na gũkinya reception ĩyo nĩ yagũkorwo ĩ distance kana ĩ time ĩrĩa yagũkorwo ĩ ya photoshoot nĩgetha mũtigatuĩke nĩ mũgweterera mũhiki mũno. Tondũ gũtirĩ ũndũ ũngĩ ũngĩkwo mũhiki atacoke atacokete atokĩte reception. Atacokete atokĩte, nothing moves on. Wanyita? Gũtirĩ ũndũ ũngĩ wĩkĩkaga. Na nĩkĩo wonaga mathaa maya mothe mekaga atĩa tondũ thiaga ũgakora ndwĩ barati yaku. Ũgakora atĩ mũgĩthiĩ keno harĩa toro harĩa rũirũ toro rĩ wakora rori ĩgũire hau. Nĩ kũnyitanire. Mũgwĩka atĩa? Ũkonaga ngari yandĩkĩtwo anga ũũ NGO ũkoria aya mathiĩ photoshoot. Atĩ just married. Mũrũgamĩte nao njamu-inĩ. Ĩmwe jamu-inĩ just married, ah sawa ba kwa amenda na rocket kule Jupiter. Akiuga atĩ anga nĩ kũrĩ rocket anga ya hĩra na kũu rĩu Jupiter. Nake agĩciria rĩu nĩ hĩndĩ egũthiĩ rĩu kũ make sure. Yes. Ĩ atĩ mwendwa wake kana arĩ oho kana ndarĩ ho. Akĩambia gũthũkũma mbeca cia meri. Ĩ na agĩthũkũma mbeca cia meri Athiĩ Jupiter. nĩgetha agĩthiĩ akarore Mwendwa wake kana arĩ ho kana ndarĩ ho. Things they do for love. I'm telling you. Tũmaga mũndũ ahane kana kanini. Mwĩcirĩrie. Atĩrĩrĩ, nĩ kwĩ Wendo. maũndũ. No nĩ njonaga tarĩ boredom to an extent. No Wendo. mũkorwo na a lot of time. You tell lies. Ta rĩu ũkire atĩ hau atĩ mũikarĩte na mũndũ hau ndũmũhikĩtie na nĩ ũrabatara kũmũ engage na e hau aikarĩte nĩ mwarĩkia rĩngĩ ona kũrĩa rĩngĩ mũgĩ ona mwĩ nyũmba nĩ tiguo? Nĩ mwarĩkia kũrĩa koguo rĩu nĩoka mwĩ hau mũrerorera TV nĩoka ona nĩakomia kana mũtwe wake nĩakomia ciaro-inĩ ciaku ndũĩ ndũngĩkira. Aca. Rĩu nake caitani akũheaga maũndũ ma kuga Matũhũhũ. Matũhũhũ matarĩ na kũrĩa marĩ matangĩkũguna we ona matangĩguna ũcio na tamaka nake tu akameria maũndũ macio tarĩ ũma Na gwĩtĩkia. Na agetĩkia atĩ wĩna ũhoti wa gwĩka maũndũ macio whereas you cannot. Onawe ũkĩrigagwo augĩte ũguo atĩa. Na we nĩ gũkirwo ũrakiru time. Andũ merĩirwo maũndũ maingĩ mũno. Ona ngĩigua nginya nyĩmbo iria cinagwo ũkaigua Wanjĩrĩte. Mũkaigua mũndũ akiuga atĩ niĩ thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa ndirĩ ndona ũngĩ mwega tawe. Atĩ you are my one and only. Ona ngĩigua rwĩmbo rũinaga rwa Diamond rũigaga atĩ you are my number one. Ona rwa mũndũ ũgwĩtwo ũrĩa etagwo ũũ mũndũ ũyũ mũkĩrĩnyaga wainĩte akaiga nĩwe Mrs number one. Mũrĩithi John Walker. Mũrĩithi John Walker. Na mũndũ ũcio arĩkia kuga ciugo icio, by the way, no ũrĩmuona gũkũ akĩhiũka ũtukũ. Ĩrĩa gũkiru boredom na kũgeria time ĩyo mũtigatuĩke mwĩ mute. Nĩ mũgĩkiranĩire. Wĩna ũcio ũrauga nĩ mwendete no ningĩ mũndũ ũyũ mũtingĩikara ũguo mũkiranĩire. Yes, nĩ ũmwendete. You have to look for something to say. And you see mũtingĩthiĩ rĩu ningĩ maũndũ marĩa twĩtaga atĩ ma critical thinking. Ũhoro wa ma development. Mũtingĩthiĩ maũndũ-inĩ macio ma kwambia kwĩyũria atĩ Kenya yonire wĩyathi atĩa. Aca. Na kĩmathi mwĩrĩ wĩha. Nĩkĩo ũroraga mũndũ ũguo, by the way. Na hĩndĩ ĩrĩa mũndũ e love stricken, ũroraga mũndũ ũcio, by the way, ũkona e asymmetrical. Mũndũ ũcio, by the way, gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ kĩega ũrĩ wona takĩo. Sincerely speaking, rĩu na kuma hau nĩguo wambagĩrĩria kũgĩa na imaginations cia maũndũ. No korwo no mekĩte ũmwĩkĩire maũndũ macio. No hote kũmwĩkĩra maũndũ macio. Na nginya gakoma kangĩ kanyitaga mũndũ ũkera mũirĩtu ũcio rĩngĩ agakũria kana nĩ ũkoretwo na mũndũ ũngĩ. Ũkamwĩra ũkamũnengera thimũ. Nyita. No korwo no ngwĩre wage gwĩtĩkia. Ũkamwĩra atharie namba iria ciothe ciau cia hiki atharie. Ĩyo no part ya game plan. It is boredom, basically boredom killing time. Kana Na nĩarathiĩ agĩkũragia Oh, na ng'ania. ndũĩ nĩaraciona akona ya mbere. Ndwegĩkomete haha ciero-inĩ Of rĩu. course arorete ũguo. Thimũ yaku nĩwe na rĩu we nawe ũikarĩte haha ũĩtiranĩtie na Nake gĩtĩ. arona we is the best of the best. We in this life gũtirĩ mũndũ ũngĩ tawe. Nĩ tiguo? Agagĩkwĩra agakũria huyu Ivan ni nani? Kamera, Huyo ni best yangu ambaye tulikuwa tunafanya naye mahali pengine kule tao. Hebu mdelete kwanza. Hebu mdelete. Olivo. Ndeto ici tũrahe mũthoni no no araretua ndaraigua ena gwĩtua mũno ũhoro ũyũ ndiĩ kana nĩ kũmũkora ũmũkorete ĩtagwo killing boredom ndũrĩ wĩra ũtangĩrutithio. Atĩ na tondũ ndikũmenyaga nĩ ũgũka niĩ rĩ, rora ũrore nginya kĩndũ gĩtagwo SMS ciothe. Atĩ koguo ti gũtharia atharĩtie. Agakwĩra haiya ũyũ akwĩrĩte "I love you" akamara yes ananikatianga. Ananitakanga lakini mimi simtaki. Si unaona Hebu delete hiyo. Hebu Hebu delete hiyo. We nawe tondũ wĩ love stricken rĩ ũgatharia. Ũkona rĩ, na mũraika, na kamũraika gaku. No namba ĩmwe ĩrĩa aramenya atĩ Ĩyo na gũngĩthiĩ atĩa rĩ, ĩyo nĩyo ĩ mũtwe. Nĩ amĩona ũngĩtharia. Overhead ĩyo ĩkoragwo ĩ hau. Ĩ, na mandĩkanagĩra message na emoji. Yes, and you are there. So hii mambo ingine ni imaginations. Na mũndũ ũgoka gũgũikaria hau akwĩrage atĩ ngagwĩkĩra atĩ anga ciathire ciaikũrũkire rĩ. No, you are not supposed to hold that person accountable. No. Yes, maheni ti thirĩ. Aca. Ĩ. Ah, no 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 kũgerageria kũkirbo andũ ndũgakĩmoete. Yes, na gũgĩtigĩrĩra thamaki ĩno nĩ yaingĩra gĩkabũ. Yagĩtonya gĩkabũ kaĩ thamaki thamaki ĩhenagio na mũnyongoro. Ĩ. Yarũma ndwano rĩ, no nginya ũmĩrute ningĩ ndwano-inĩ wega. Ũkaruta ndwano. Waikia wamĩikia gĩkabũ. Ĩ, nĩ ũguo. Ũrĩ wakora thamaki ĩ gĩkabũ ĩkĩheo mũnyongoro. Aca. End game. Rĩu wa Karisi, Karisi e mũingĩ inagĩra akamwĩra atĩ ona mwana akaherwo ndege-inĩ. Ĩ, no aherirwo ndege-inĩ tondũ akaciarĩra mwana ũcio angakũ. Ng'ambo. Ĩ, mũrĩmo. Yes. Wacio nĩ andũ igana merĩtwo ũguo. Na ũrĩa rĩu ũrakwĩra hĩndĩ ĩyo mwĩ harĩa kĩrĩa, mwĩ harĩa, mwĩ hetagwo Kamae. Akomborete Kamae nyũmba ya 4,500. No arakwĩra atĩ ũkaherwo mwana ndege-inĩ. Na ũgetĩkia ma. Ĩri. Ũkĩrĩ wa kũrĩa kĩrĩa nawe. Marigucu. Gacoirĩ. Garakaĩro. Ũretĩkia biũ. Ndũraigua ũndũ ta ũcio. Ũtakĩrwo igua ũndũ ta ũcio. Yes. Agĩkwĩraga ũhoro wa ma plans make. Yes. Ona ena ngurubu. Yes. Makoretwo magĩcokanĩrĩria mbia. Marutaga ciringi 400 o mũthenya. Na agakuonia. Nĩkona this group by the way. Yes. Blessed Brothers. Ĩno by the way, tũkoragwo tũrĩ andũ, tũkoragwo tũrĩ andũ 23. Yes. Twarĩ 25. Erĩ makiuma. Makiuma. Na ujue, ĩno ĩno rĩu group ĩno, ta rĩu tũcokaga tũkagana mbeca icio December. And we have been there for the last 4 months. 4 years. Na this time, by the way, this time round, tũragaya o mũndũ 240,000. Yes. Mbeca icio by the way zinatutosha. Kwa hiyo kwanja Christmas yaku ĩkorwo ĩ catered for. I'll give you 40K. Yes. He mbeca icio. Alafu unajua tunaweza panga holiday. Na hĩndĩ ĩyo arakwĩra ũndũ ĩtakũhikĩtie. Maũndũ macio arakuonia hau. Andũ arĩ ũgetĩkia tondũ wa delete namba cia hiki othe hau. Kubafu. Akuwa ukiwa kubafu sana. Ya life. Wĩra stricken. Wĩra stricken. Nĩ koguo rĩu marĩa mothe araiga rĩ, gũtirĩ ũndũ ũngĩ question. Na hĩndĩ ĩyo wĩ hau, mũtwe waku ũigĩrĩire ciero-inĩ ciake, aragũkĩrĩria kĩrĩa moko gũkũ mũtwe-inĩ wa njuĩrĩ. Gũkũ njuĩrĩ-inĩ thĩinĩ ũguo, akĩmacanjaga kũu thĩinĩ. Arakũmacanji gũkũ macanji. Ũkaigua wega. Agĩkwĩraga ũrĩa egũgwĩkĩra. Nĩ ndwano araruta, wĩ gĩkabũ-inĩ rĩu nĩ ndwano araruta kanua. Arĩ ndwano. Atarĩ mũndũ ũithĩte kĩbũi na haha thutha. Nĩwetereire. Nĩwetereire, nĩ ihinda tu, ara take time. Ũgĩcomoka kũu ũthiaga ũkĩaragia ũru wa arũme. Othe. Ũkaigaga ũrĩa mahana tiga baba wanyu. Ũkeria baba wanyu. Ukauga rĩngĩ, mimi na mambo ya mapenzi ni kama tumekuwa hivi. Ũraiga. Acha kwanza nifanye mambo zingine, mambo ya mapenzi. Nĩguo waiguire atĩrĩrĩ. We no thikũ ici werirwo ndwĩkĩragwo ngoro-inĩ. Yes. Reke ngoro ĩke atĩa? Ĩrute wĩra wayo. Ĩhũre thakame. Tiga gwĩkĩra wendo hau. Yes. Itakusumbua tu bure. Itakusumbua tu bure. Mapenzi. Tondũ ciĩranĩro iria ciĩranagĩrwo na nĩ ũkoraga by the way ũndũ wa magegania biũ. Nginya athuri aya maikĩtie mĩaka marĩ o game-inĩ ici. O ya kwĩranĩra. Mareranĩra wega mũno. Yes. Makĩraga kairĩtu anga ciathire anga ciaikũrũkire anga kĩ. Atĩ anga ngũgwĩkĩra anga ciathire anga ciaikũrũkire. Rĩu macoka rĩu ningĩ magatũma tũturanĩrwo rĩu hau. Yes. Na we nduma mũthako-inĩ ũcio. Ũgũturanĩrwo nao. Ũturanagĩrwo. Rĩu ndũngĩkĩhota kũgweta ng'ania na ng'ania na ng'ania. Ũtũmaga tũgature. Na ithuĩ mũthako-inĩ ũcio tũtiuma. Na nĩ ũramenya wega kuma rĩrĩa wambĩrĩirie kwĩranĩra, maũndũ marĩa wĩranĩire gũtirĩ kamũrũ waingia. Ngwĩre, mũndũ nĩ aikare menyete na amenye atĩrĩrĩ, thĩ ĩno andũ arĩa maragia maheni nĩ waingĩ. Andũ arĩa maragia maheni Nĩ aingĩ. Ndio wengi, na ndũrĩ kĩndũ ũtekwĩrĩrwo. Aca. Aca, ndũrĩ kĩndũ ũtekwĩrĩrwo. No mũndũ ũcio arĩkia nawe, wambaga kũrwara. No karora wambaga kũrwara. Gũkũ ona mũnyaka ũrĩa twĩ naguo nĩ atĩ tarĩu Kameme tũtikoragwo na airĩtu acio aingĩ. Korwo nĩ kũrĩ aingĩ, nĩ ũgũka ũkoria mũndũ ni nini, akwĩra leo Mimi nasikia tu hivi sita, niko too down sana. Niko tu down. Akamwĩra nini, akakwĩra ni hali tu, ni life. Maisha, Ni maisha, life. lakini I'll be okay in the next 1, 2, 3 weeks I'll be Ni okay. life. Kamũkora rĩu manyitanĩte na ũngĩ harĩa marĩrĩte othe rĩu makĩrĩra. Kuonio gakabute nĩ Kuonio gakambute mũndũ atĩrĩrĩ, rĩu onao nĩ makoragwo marĩa magegania. Mũndũ akomborithĩtio nyũmba nĩ wakinĩ harĩa Kamae. Na nĩ arakwĩrĩra maũndũ onawe ũrakira ũkona atĩrĩrĩ, na ũikarĩire mũtũngi hĩndĩ ĩyo ũrerĩrwo maũndũ macio. Gwake. Gwake. Ũikarĩire mũtũngi gwake. Na nĩ arakwĩrĩra maũndũ. Agĩkwĩraga atĩ gĩtũmi kĩa aikara kanyũmba kaigana ũguo rĩ, nĩ tondũ you see I'm alone. Atĩ na nĩ kwĩyaka. Ĩĩ, na nĩ tondũ ndĩreyaka because now like rĩu ndĩragũrire ka plot. Ndĩna ka plot, ndĩrenda rĩu gwĩciria ũhoro wa gwaka. Na nĩ ndĩrakĩire my mother gĩcagi, na ndaugĩte niĩ ngaka gwakwa ndakĩra my mother. Ah, ũkona ũcio nĩ mũtungatĩri. Ona akĩrĩ na kĩoneki ũcio. Ũkona ũcio nĩ mũtungatĩri. No nake ahithĩte mathiũ kũrĩa na etereire akugithie mbu. Etagwo Andy Githuka. Oh, yes. Ah, nĩ rwĩmbo rwa kana nĩ ihoya rĩa Our Father. Na ndacoka ndaririkana most of the time, tondũ rĩngĩ nĩ ndĩkoraga thĩinĩ wa kanitha icio ihoyaga ũguo. Nĩ ndithĩ menyaga thĩna wakwa ũkoragwo wĩkĩ. We ndũhoyaga ũguo? Ndikoraga ngĩthikĩrĩria, nduĩkaga reset hau hau. Ũthikĩrĩria kĩrĩa mũndũ arahoya? Of course, say they are shouting. No, they are shouting. Ũiguo mũndũ Tũtigeria tũhoyaga tũrĩ atatũ, o mũndũ ahoe make. Ũgũkira ũgũkira. Nĩ ngũthikĩrĩria. Ũkira ũkĩra Mwathani Ngai ndoka mbere yaku. Atĩrĩrĩ, atĩrĩrĩ, no let me ask you. Yes. You are not used to it. Yes. O inyuĩ rĩu inyuĩ Catholic rĩu inyuĩ. You are not used to it. I'm not used to it. Yes. Ndå hinga rĩu ĩtuĩkaga rĩrĩ wona haha rĩu ta rĩu ka kũrĩa rĩu thomaga rĩ, mwambĩrĩria mwagĩũka praise and worship, mwagũtha kĩgoco wega. Amũcoke rĩu mwambĩrĩrie mũgĩthiĩ nĩ nyĩmbo ici horeru. Ndĩramenya wega mũno. Ĩĩ, ũcoke rĩu mũgakĩrwo atĩrĩrĩ, ũkĩre Ngai kaũndũ, wĩtege mbere ya Ngai. Rĩu ithuĩ tingĩambĩrĩria nĩũĩ mahitaji makwa na maku matihanaine. Mũra compete nĩkĩ? What's the competition about? No, be serious. Ndĩra compete nawe nĩkĩ? No, you see, rĩu niĩ niĩ ndĩrahoya kũringana na ũrĩa Toguo ndũkĩreke thikĩrĩrie ũrĩa ũretega thĩna waku. Reke niĩ thikĩrĩrie. Rĩu rĩ, tondũ niĩ ndiĩ compete nawe na shouting rĩ, na wĩ haha rĩ, na nĩ ndĩraremwo gũ concentrate. Ndũngĩhota we kwĩra Ngai kaũndũ ũkĩiguaga ngĩaria. Ngĩiguaga ũkĩaria rĩ. Ndũreke niĩ njĩkũhe gũtũ. Na nĩ ũkĩiguaga maũndũ marĩa andũ mera Ngai. Ũkaigua hau ona hatirĩ bata atiuma wa kũmwĩra. Ũrabatara Nĩ ũkĩre ũkĩre ũrute wĩra. Ũkĩre wĩke ũrute wĩra. You see, angĩkorwo we ndũrĩ condition ti ũguo rĩ. Like I'm not. Rajita. Mĩaka yaku yothe we ũkoretwo ũgĩthoma gatoreki. Yes, ndĩ mũgatoreki. Haya, rĩu nĩ ndagĩkora. Nĩ twarĩkia wega kĩrĩa praise and worship. Ĩĩ, na twoka rĩu Rĩu twahorera. tũke rĩu hau ũkaigua mũndũ ũrĩa ũgũtongoragia rĩu kĩrĩa harĩa. Na nĩ hakinyaga handũ onake o acio makĩhoya nake akambia kũhoya. Rĩu we na microphone. Ndũĩ no kũinithagia. Ena microphone, ũkaigua acio angĩ nao makira mamũthikĩrĩrie. Ũkaigua acio angĩ nĩ makira rĩu mamũthikĩrĩrie. Na make matithiaga mũno, nĩ acokaga rĩu nĩgetha agathiĩ na mbere na kũinithia nĩgetha Rĩu wakĩnjũria kĩ? Ĩyo bataire, ndũbataire gũthikĩrĩria kĩrĩa. Atĩrĩrĩ. Ah, ndakĩraigua ndingĩikarania nawe rĩngĩ. Atĩrĩrĩ, rĩu ũkũrega gũikarania na niĩ nĩkĩ? Ndaugĩte ngũgwĩta kanitha-inĩ kũrĩa I'm gwitũ rĩ. Catholic. Ĩĩ, ndaugĩte ngũgwĩta mũthenya ũmwe kanitha-inĩ kũrĩa gwitũ. Yes, njĩta, hatirĩ na thĩna. Hatirĩ na thĩna, no tũkĩinũka nĩ ngũkwenda mũtumia ũcio mũkũriganĩtie nake rĩ, maũndũ macio ndaigua akĩra Ngai rĩ, ũcio nĩ okĩrĩ akarute wĩra. Yes. Yes. Gũthikĩrĩria andũ arĩa angĩ makĩhoya. Ndikoragwo ndĩ wika, ndũgeci atĩ ngoragwo ndĩ wika. Ndĩraigua ũguo. Ndikoragwo ndĩ wika. Atĩ we ũkiraga gũthikĩrĩria andũ arĩa Atĩ ũgũgĩka atĩa, tondũ rĩu ndũhota kũhoya kĩrĩa-inĩ, commotion-inĩ ĩyo rĩ. Ndũngĩhota, atĩrĩrĩ, ũraigua andũ angĩ makĩhoya ũkaigua nĩ maranegena. It's commotion. Ũcio arauga ũũ, ũrĩa akaigua ũũ, ũyũ angĩ akaigua ũũ, akaigua ũũ, na wĩragwo ũthiĩ harĩa hakiru biũ. Wĩra nĩ Jesu wamerire. No atĩ mũndũ ũrĩa wakorirwo akĩhoya makauga atĩ nĩ kũnegena aranegena, warĩ ũyũ akĩinainagia mĩromo akĩra ũngĩ nĩ mũrĩu. Ũcio na hatiarĩ handũ handĩkĩtwo nĩ kwanĩrĩra anagĩrĩra. Mũthuri ũcio nĩ iromo etagwo Eri, nĩ kuononire iromo cia mũtumia ũcio wetagwo Hana. Nĩwanyita? Yes. Akĩona ũrĩa agĩcia nĩ kũrĩo ekĩte atĩa? Arĩtwo. E mũrĩu. No we nĩ kũrĩrĩra arĩragĩra Ngai arĩragĩra wake. Jehova ĩni. Yes, we. Hatiandĩkĩtwo nĩ acautaga. No we nawe nĩguo. Thikĩrĩria ngwĩre, amba tiga kũruta ũhoro ũcio context-inĩ yakwa na ũrue ta ndĩ mwĩhia gũgũkĩra. Ũngĩthiĩ mahoya-inĩ ũkorwo ũtũthikĩrĩrie nĩgetha atĩ nyone content ngũmũhe matũ tu, ngũmũhe matũ tu. Mwathani nĩ ũĩ. Ngũgũthikĩrĩria tu kwanja tarĩ tũrokuhanĩrĩria mwena wa kaba rĩrĩ ndĩmũĩ, thikĩrĩria kĩrĩa mwĩtagia Ngai mbere nyambe njuge ona matinahera. Nĩ gwĩtia, gwĩtia, gwĩtia. Mathiĩ mbere ya Ngai mena gĩko, ona matinoria kuoherwo mehia mao. No gwĩtia maretia. No gwĩtia maretia. Nĩ Yes. You see, I'm telling you, I'm not alone. Kwa andũ haha no maumire, they will tell you. Yes, atĩ mathikĩ atĩ kwambĩrĩria kũhoya ũguo mũndũ atĩ arahoya rita rĩake rĩake rĩake. Andũ aingĩ matihotaga. No rĩu nĩ kũrĩa rĩu arĩa ma superstar. Acio ona kũngĩkorwo kwĩna thoruba na mĩrũthi na mĩcinga ĩrarothigwo kũu nja. Matingĩaga kũhoya. Acio nĩ kaende kaende. Kaende kaende gacoke gagicokaga. You are getting it? Yes. Yes. Rĩu wa ũkũnjĩka atĩa na ningĩ ũkire? Na ũguo nĩguo noguo ũguo nĩguo ũreretwo. Ũguo niĩ nĩguo ndĩ. Ũkorete ũguo. Ndĩ ũguo niĩ, ũguo nĩguo ndĩ. Atĩ ndingĩhota. To ta kĩrĩa ta rĩu na githĩ gũtirarĩ makĩrĩa metagwo kĩ, githĩ gũtirarĩ na macindano France? We no anga ũrarĩ kuo? Aca. Na githĩ ndũrarĩ mwĩroreri? Na ũrakĩnjũria kĩ niĩ nderorera, ũranjũria kĩ? Akĩrorera mahoya mũthuri. Ũkamũthikĩrĩria kĩhoya. Ndĩrarorera mahoya, thĩna waku nĩ kĩko, ũrahoya indo njũru, ũrahoya indo njũru. Ũgũcoka kũni challenge Ũrahoya. Atĩ ũigue ndera mwathani, rĩu mwathani ũramenya rĩu thukuru nĩ kũhingũrwo irahingũrwo. Nĩguo. Mbeca cia gũcokia ciana tũtinacio, no tũwe nĩ ũgũ provide. Ngai ũramwĩra nĩ ũkũ provide na nguonaga harĩa rendi igwo o weekend. Ndakuona rendi igwo weekend, ũcoke ndĩngũthikĩrĩria tũgĩkorire we are there. Twĩra hau ngũrĩa ngũthikĩrĩria na ngaigua ngaigĩra ngaiga atĩrĩrĩ. Ũcio ti wĩra wa Ngai hau, hau tigaithange task Ngai hau. Arakũrĩire cuba inya, rĩu arera Ngai ũhoro wa school fees, akĩra Ngai nĩ ekũ provide. Ithe ndangĩra inũkire. Same icokanĩrĩria na ingĩ. Okanĩrĩria. Cia weekend ĩno ĩkĩningĩ. Okanĩrĩrie na icio, okanĩrĩrie na ingĩ. Ah, you find yourself like that, eh? What do you do? Yes. Aigĩte atĩ tarĩu niĩ no harĩa horaga kũhana hau heragwo hakiru ndĩhithĩte. Ngakĩra ngakĩaranĩria na Ngai. Na ũguo nĩguo ndĩ ndũngĩ you cannot take offense. Ndũngĩcenjia. Yes. Ũngĩcenjia. Rĩu ũguo nĩguo tũhoyaga rĩu Of nĩgetha course. Na no nyende mũno nĩ ngenaga mũno rĩrĩa ndathiĩ ndakora harĩa ndaigwo nĩ ndaigwo handũ ta rĩu kwanja ingĩkena mũno tũikarikanĩtie na karangũ. Ĩni. Ambia kũhoya ngire. Ũthikĩrĩrie kĩrĩa etagia. Ĩni thikĩrĩrie. Atakĩrĩ ũru. Andũ kĩgĩtia Ngai kĩndũ kĩũru. Ũrakĩrwo ndũĩ ũrakĩhoya ũcautĩte. Ndũngĩhoya na ngoro ndingĩmenya. Now you are telling it to the world. Who is supposed to listen? The God. No, it's the world. You are telling it to the world. It's So God is we supposed let to the hear world you. also listen. And it is us who are here. Yeah. So I listen and I say. No, he has to wake up. And work. Pull up his socks. Yeah, and work. And work. And work hard. Oh, you cannot take offense. Na tigũkĩenda. Nĩguo ĩkorete. Ũguo nĩguo ndĩ. Atĩ kwĩruta wĩrutĩte. Kwĩruta ndĩrutĩte. Asante sana Gachagua mwenyewe pale. Yes. Ara muhiki ũcio we ĩkĩra tũratũ na wĩohe bandana. Tondũ I'm not ready to get another woman and place you. Yes, sioi mwingine. Yes, twende, No. twende. I'm telling you. Yes, nĩkĩramwĩra we ĩkĩra tũratũ na wĩohe bandana. Na ũcoke wĩkĩre karinda rĩu tũthiĩ tũgeke atĩa? Twathondeke maica. Kana makarĩe maica. Yes. Nĩ tondũ that's where it is, man. Tambĩrĩrie mũbamĩ. Yes, I'm telling you, nĩ nyakarori. Wakĩra gwatige wasiwasi tondũ nĩkuo gũkĩa bamĩra mũndũ ũkamwĩra agĩtige kĩ? Wasiwasi. Ache tepetepe. Ndwĩbangĩte kũhikia mũtumia ũngĩ. Yes, you are not ready. Onokorwo nĩ arakuona ta ĩ hihi wĩna ndariri. No ũkamwa bamĩra. Nĩ wega mwa bamĩrĩ ũkamwĩra onokorwo nĩ ũrona. Ĩ ta ĩ enegenyũkĩte. Just believe in me. Na Skora nĩ endete rwĩmbo rũu mũno. Mũno mũno makĩria. Na mũthĩ mũtongoria wa bũrũri atinde na kũrĩa mĩena ya Gĩthii. Na gĩtuge ndarahũmũka tondũ menye nĩarathiĩte nginya kĩrĩa ĩtagwo ndũĩ. Nĩ Rwanda. Swearing in. Rwanda. Nĩ Rwanda. Ĩni. Ĩni. Ira. Nĩ ira. Ĩni no karũcinĩ. Ona nĩguo ona na ndona ndaigua auma Nyamira ndarigwo atĩrĩrĩ. Okire rĩ. Okire rĩ na athiĩ nakũu. Yes, okire rĩ. Na ũmenye last week. Almost the whole of last week. Ararĩ Central. Na Central nakuo agĩtigire atwĩrĩra maũndũ maingĩ. Nginya ũhoro wa last mile. Connectivity nĩ waririkana kũrĩa atonyete kanyũmba. Mũtumia ũcio akiuga ndoĩ rĩgathi. Ndarĩ amuona. Ndarĩ amũigua. Arĩ TV. Na mũtumia ũcio no akorwo ndamũĩ. Ai. Atĩrĩrĩ. Mũthuri. Wakĩonire nyũmba ĩyo nĩ akĩrĩ a. Nyũmba ĩyo nĩ wamĩrora wega, ndũrire nĩ ya mathanjĩ. Nĩguo no rĩu gũtuĩka atĩ, Angĩkorwo ndũrĩ na TV no ũkorwo toĩ rĩgathi. Ũngĩkorwo ta ĩtarĩ Ĩĩ, na na akorwo ndarĩ, na akorwo ndarĩ ũka, matiokire gatũra kau gakorwo ke kũrĩa remote biũ. Gakorwo nĩ kũndũ. Atĩ gũtiekirwo campaign kũu. Ũngĩmũmenyera kũ? No, tiga gũtuga atĩ maũndũ marĩa we ũĩ atĩ nĩmo andũ othe moĩ. Ĩĩ, nĩ kũrĩ andũ me circumstances ingĩ by the way, mangĩkorwo na matimũĩ. Ĩĩ. Seriously. Tondũ mũtumia ũcio aigire wega akiuga ona ndarĩ ona. Yoririo na huyu unamjua. Akiuga akĩrora, akĩrora akĩũria, akĩrora kana nĩ Kagame. Eci gĩmũkire na president ũngĩ hihi nĩkĩo aramũria. Kĩrora akĩona Kagame ĩno akamũraihu. Kĩrora kana nĩ Museveni. Kana MCA wa kũu kwao. Aca, akĩona hapana. Akĩona leaders arĩa oĩ, akĩona aca, ndaramwĩka atĩa, Ndaramũtheria. ndaramũtheria. Akĩra mũtongoria wa bũrũri mũndũ ũyũ nĩ- Ndimũĩ. Ndimũ. Ndimũĩ. Ndimũĩ. Na nĩ ũkuona ona thĩinĩ wa mbica iria ciacokire kuma, mũndũ ũgwĩtwo Rigathĩ ona akĩrĩa mũgate ũrĩa warĩ kũu, ndarĩ mũkeru ona nani. Ndũĩ, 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 wĩ mũnini wa mũtongoria wa bũrũri. Ona ndingĩarire kondini. Akorwo ndũnjũĩ Aya, ndũ. ndĩrakĩrĩa gwaku nĩ- ndĩrakĩrĩa acio ũyũ marĩ arĩo. Kwaga kũrĩa in protest. Yes. By the way, nĩ program nene ya kĩndũ tũragĩta last mile. Project icio cia last mile nĩ cikoragwo ci cia bata mũno. Nĩ ona kũndũ kũingĩ ũngĩririkana mĩaka ĩho ĩthiangĩte nĩgetha gũtuĩke nĩ gwa connect na thitima kũndũ kũingĩ. Nĩ project ĩyo nĩyo yatũmire mĩciĩ mĩingĩ rĩu atĩ thikũ ici kũndũ kũingĩ ũiguaga mũndũ akiuga atĩ akia thitima hau. Ta Central. Yes. Central, andũ aingĩ nĩ magĩire thitima. Ũkoraga nginya tũmĩciĩ tũngĩ ona ũkona nĩ kagũithĩirio kĩrĩa. Ĩyo haya. Na wacoka ũkamoria gũkũ ũhoro wa thitima, tũtikoragwo na thĩna na thitima. Ũkamoria nĩ cia token, nĩ cia token. Mũga token ya mbeca, niĩ ngũraga 100 mweri. Tondũ wa ngirobu ĩno. Ngirobu nĩ ĩmwe. Rwa ngirobu ĩmwe. Na yakagio thaa ĩmwe. Yes. Ĩkahorio thaa 3 magĩkoma. Ĩgakio thaa ĩmwe. Hwaĩ-inĩ kana thinacara kĩrĩa kwagĩa nduma. Thaa 3 nĩ mekire atĩa? Nĩ mahoririe. Nĩ mahoririe. Metoro. Yes, of course. Yes. Ũkaigua nĩ ciringi magana maigana? 3 mweri. Kana 100. Yes. Nĩ ekũrĩha ciringi 100. Na korwo no ĩthiĩ na mbere toguo rĩu kũrakĩrĩkana rĩ, especially thĩinĩ wa Central tuĩke atĩ project ta ĩyo nĩ gũthiĩ na mbere ya last mile. Na andũ mathiĩ magĩte na connection na connectivity rĩ. Nĩ kaũndũ kangĩteithia mũno. Yes. Mũno mũno. Twambĩte kũiga siasa kando. Nĩ kaũndũ kangĩka atĩa? Kangĩteithia. Inaweza saidia sana tondũ nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno makoragwo me nduma-inĩ. Onokorwo rĩu nayo Kenya Power no magĩkorwo na gathĩna kangĩ. Na kũu ũguo rĩu ũiguaga rĩu na kũu rĩ, kũu andũ aingĩ marĩhaga 100 rĩ. Na 200 na ũrĩa ũrĩhĩte mũno akarĩha 5 rĩ. Transformer yao ĩngĩhũra nĩ ũguo. Ũiguaga nginya mathiaga gwa cibũ, magathiĩ nginya Transformer yao ĩkaga atĩ, na nĩ ũiguaga gũkũ andũ a mohoro makiuga atĩ nĩ kuma na mĩrũrũngano. Nĩwanyita? Yes. Ũkaigua andũ acio makiuga atĩrĩrĩ, kwani sisi sio wa Kenya? Tunataka kuuliza, kwani Kenya Power ni watu ya watu ya wale wako Nairobi? Hapa tumekaa for 6 months, miezi 6, watoto wetu wanasoma na ile taa ya moshi ya karafai ndio wanasoma naye. Hii transformer yetu iliharibika mwezi wa 2 mwaka uliopita. Wakakuja wakabeba wakaenda nayo hawajairudisha. O, atĩrĩrĩ, roi, no nginya itwarane. Nĩwanyita? Yes. No nginya itwarane tondũ thitima he maũndũ maingĩ mũno ĩrehaga mega. Ona ĩkahingũra nginya matũra. Nĩ ũkoraga ta rĩu okorwo nĩ ta, nĩ ũthiaga itũra ũgakora tondũ gũtirĩ thitima, gũtirĩ mawĩra ma gũcinĩrĩra. Gũtirĩ mawĩra maingĩ marĩa marutaga wĩra na thitima. Gũtirĩ. Ona ũkoraga gatuka rĩngĩ nĩ kamwe, tũmaũndũ twa mũthemba rĩu ta ũcio. No rĩu kũngĩtuĩka atĩ project ĩyo nĩ ĩgũthiĩ na mbere ĩyo ya kĩrĩa tũragĩta, the last mile. Yes. Toguo hĩndĩ ĩrĩa yahingũrĩtwo, hĩndĩ ya thirikari ĩyo ĩrarĩ ho rĩ, na ĩtuĩka nĩ yateithirie mũno. Mũno. Imesaidia sana, na ĩteithagia, ĩgateithia nginya maũndũ makorwo na security. Yes. Ĩteithagia maũndũ nginya makorwo na security. Na ũkagĩa na ũthii wa na mbere na andũ makarahũka na magathera. Ĩ kĩũndũ kĩa mũthemba wĩho. Yes. Rĩu kũngĩkorwo kũhana ũguo andũ matiĩthambaga mũno tondũ nũ ũrakuona. Ona ũngĩririkana kũhũthĩria andũ wĩra tondũ, ihinda rĩu last mile ĩtokĩte rĩ. Yes. Wathiaga ũka apply thitima gwa Kenya Power. Exactly. Magakũria transformer ĩrĩa ĩ hakuhĩ rĩ. Ĩha. Na Kenya Power matiendete wĩra tondũ nĩ meraga mũndũ ũmacorere. They are very lazy to an extent. They are No, lazy not kind to of. extent, very lazy. You can imagine mũndũ agĩkwĩra atĩrĩrĩ, Ũmũcorere kuma harĩa, atĩ transformer ĩrĩ. Ũmũcorere. Nginya harĩa ũrenda, atĩ nĩ ũraihu wa kĩ? Nĩ kĩ? Magũtaragĩra ikĩngĩ. I know. Magacoka magũtarĩra transformer. Atĩrĩrĩ. Makwĩra no ũrĩhire ngiri magana merĩ. I we know. Yes. No rĩu thaa ici nĩ ũthiaga ũgakora rĩngĩ ngiri thate, ngiri 15, ta rĩu hĩndĩ ĩrarĩ ya ngiri 15. Yes. Na gwĩ kũngĩ ta rĩu, Gatũndũ andũ mateithirio mũno hĩndĩ ya Moses Kuria. Ahũthĩrire mbia cia CDF gũtigĩrĩra nĩ amateithia makĩgĩa kĩndũ gĩtagwo thitima. Yes. Ĩ kaũndũ ka mũthemba ta ũcio. But it is good. It is good. Rĩu ona hĩndĩ ĩyo arakĩrĩ gũkũ tondũ rĩu no ũragĩthikĩrĩria rĩ. Thima, kwĩrĩrwo ti kũnengerwo rĩ. No maũndũ marĩa maugĩtwo ndũĩ nĩ mega. Maugĩtwo makoragwo me mega. Yes. Because you can hold someone accountable. Na substance ĩyo ya mũgambo wake. Ũkĩmwĩra nĩ waugire ona nĩ watwĩrĩire ona. Ta rĩu na barabara ta ĩno yakire atĩ yarũgamire. Ĩno ya kĩrĩa ndĩraiguire ĩkĩgwetwo mũno. Ĩno ya Mau Mau. Ĩni. Yes. Ndũĩ nĩ yarũgamire. Na barabara ĩyo nĩyo ĩngĩarĩ game changer. Nĩ gwatuĩkĩte indo andũ kuma, andũ a kuma kũrĩa mwena wa Nyandarua. Yes. Na andũ a kuma kũrĩa ona mwena wa Nyĩrĩ. Barabara ĩyo ĩkoragwo ĩ game changer mũthuri. Yes. Ĩyo nĩ game changer. Ĩngĩtuĩka atĩ barabara ĩyo nĩ yahingũka rĩ. Ĩtuĩke nĩ yahingũka. Na ĩtuĩke atĩ barabara ĩyo nĩ yathondekwo rĩ. Yes. Kai maica matangĩkĩhũtha mũno, especially kũrĩ wana biacara. Ĩni. Ona gũkĩruta mbũri kũrĩa twĩtaga kĩrĩa ndomba, ũciarũrũkie ũciarũrũkie nginya Rũirũ. Ũhoro ũcio na githĩ ndwahũtha? Mũhũthũ mũno. Ĩ, na nĩ ndomba nĩ ũkũgera Mau Mau, ũke ũcomokete ũcomoke o Mũrang'a. Thĩ ndũkuona kĩndũ kĩa mũthemba ũcio. Maũndũ matuĩke nĩ megwĩka atĩ nĩ mekũhũtha. Koguo reke tuge nĩ atĩ maũndũ macio mareranirwo rĩu, naho hena wĩra wa atongoria aya tũgĩtaga a central. Rĩu kũrũmĩrĩra ũguo kweranĩrwo. Tondũ nao nĩ marĩ problem. Maingĩra nĩ siasa, siasa, siasa. Andũ tondũ no mũtongoria wa bũrũri mwoka mwamũhe maũndũ marĩa mũrenda mekwo. Oka auga maũndũ macio nĩ megwĩkwo rĩ, rĩu nĩ role kana nĩ wĩra wa mũtongoria ũcio wanyu gũkĩrũmĩrĩra, tondũ mũtongoria wa bũrũri ndangĩikaraga ũguo atĩ o rũcinĩ atĩ akaroraga kabuku gake. Ta rĩu ũrĩa araugire Mĩrũ rĩ, na ũrĩa araugire kũndũ gwĩtagwo Kĩrĩnyaga na kũrĩa kũngĩ rĩ, tiguo arauga kĩrĩa gĩthi gĩthi. Aca, aca. Different. Na koguo nĩ hena wĩra wa atongoria. Ĩgũgĩtuĩka atĩ tondũ nĩ kweranwo, ta rĩu korwo nĩ ta barabara ta ĩyo rĩ, barabara ta ĩyo by the way by now yagũkorwo ĩkĩte atĩa? Ĩrĩkĩte. Ĩrĩkĩte barabara ĩyo ya Mau Mau. Yes, ona ĩno ĩngĩ ya marũa. Ĩno Keno marũa. Keno marũa. Ĩyo nayo barabara ĩbataire gũkorwo rĩu thaa ici gũtirĩ handũ ĩtarĩkĩte. Ĩtarĩ handũ ĩtarĩ ndĩku. At least kũndũ kũingĩ nĩ gũgĩkoragwo gũkĩrĩ kwegega ĩ. Na nĩ hũthĩtie maũndũ mũno ĩ, tondũ ndĩronire kuma haha gũthiĩ Mwea, it's just an hour. Just an hour. Mũno, gwakuhĩire mũno rĩu. Gwakuhĩire piũ. Na no you are saving on time and even on fuel. No rĩu twakinyaga harĩa Kakuzi, kana kuma harĩa kĩrĩa harĩa Mũrang'a ĩtagwo kĩ, Teachers. Teachers. Mũgakĩina karwĩmbo karĩa nĩ ciumane thutha ikĩhũraga honi. Ĩgakinya Keno kana ĩgakinya ũthiĩte na kũu. Rĩu ũgĩcoka rĩu ningĩ kuma na Keno ũkambĩrĩria harĩa kĩrĩa harĩa Kakuzi. Nĩho ũrambĩrĩria rĩu ũcokete atĩ ũgĩũka na Keno, ũrĩũka rĩu ngĩkumĩrĩra o harĩa na mũroka, tondũ ngari nĩ ici ciũkĩte na ici na inyuĩ nĩ inyuĩ mũthiĩte. Ĩ kĩũndũ kĩa mũthemba ũcio. So nĩ harĩ maũndũ ningĩ onao our leaders magĩrĩirwo kũrũmĩrĩra. Ĩ tondũ maũndũ maya rĩ, thirikari nĩ yeranĩra, and it is good. Thirikari nĩ yeka atĩa? Nĩ yeranĩra. So it's upon our leaders Kũmenya nĩ ministry ĩrĩkũ ĩbataire gũkorwo ĩkĩrũmĩrĩra ũhoro ũcio. Yes, maũndũ macio mabuatĩrĩrwo. Nginya maya makĩrĩa nĩndaiguĩte nĩndaiguire ningĩ kwagwetwo nginya ũhoro wa kĩrĩa wa EPZ. Mũrang'a nĩndaiguire gũkũ mũgũnda wa kĩrĩa nĩguo megwĩka atĩ Wa Ũyũ- wa Del Monte. Ĩĩ, wa Del Monte. Nĩ matengete hau na ngigua mauga nĩ matengete harĩa megwaka EPZ. Na nĩ ikoragwo ciĩ njega. Iheaga andũ aingĩ mũno mawĩra. Nĩ ikũhe andũ mawĩra. Rĩu koguo ũhoro ũcio ndũgagĩtuĩke atĩ ũrarĩ wa gũkĩarĩrio na tarĩ ĩgũkĩheo ũhoro. Nĩ ũhoro wagĩrĩirwo kũrũmĩrĩrwo na ũkĩrũmĩrĩrwo na ateti aitũ makoragwo marĩ o bani, marĩ o kũu no ũraigua magĩthecana. Rĩu ũndũ ũcio rĩu ũmakagia. Mũkire kũrehwo. Na nĩ a central. No ũraigua Ĩ, gũtirĩ mũndũ wa nja. makĩmundana. No maramundana. Kana mũndũ oka aria ũrĩa waria agoka agekĩra ga clip gake gũkũ social media na agatheca, ũkora he mũndũ watheca hau. Kuba makaka kuba dereva. Gwĩciria maingĩragwo nĩ ciaca ikamaingĩra kũmaingĩra. Gũtirĩ ũndũ wonaga ũndũ ũngĩ ũtangĩkinya ciaca. Ũndũ we ũkũhũna nĩ ũguo. In fact, let me tell you, to an extent nĩ ngiraga ngauga atĩrĩrĩ, tũtirĩ na thĩna na thirikari, especially when it comes to matters central. We don't have a problem. Problem ĩrĩa nene twĩ nayo nĩ atongoria acio twacagũrire. Those are the people arĩa matũreheire mathĩna maya mothe, tondũ ihinda inene makoretwo makĩrũa, o makĩhũrana, na koguo rĩ, ndũĩ ndũngĩkĩhotanĩria maũndũ merĩ, atĩ no ũrarũa na no ũrarehe development. Gũtirĩ. They don't do that. Rĩu koguo barabara ta ĩyo by the way nĩ yaguo gũtigĩrĩrwo atĩ nĩ yabuatĩrĩrwo mũno, nĩgetha kwa hinya wa Ngai rĩ, gwĩkinyĩria by maybe probably by next year barabara ĩyo ĩkorwo ĩkĩte atĩa? Ĩrĩkĩte. Na arĩa matakĩrĩ na thitima rĩu, kwĩna andũ acio rĩu, acio rĩu atongoria anyu, kũmũrereirwo thitima, atongoria anyu nĩo magwo rĩu kũ hold culprit. Mũtigĩrĩre atĩ nĩ meka atĩa, nĩ mabuatĩrĩra maũndũ marĩkũ? Macio. Maũndũ macio, tondũ nĩ marakĩrio because the government is ready to do it for you. Yeah, angĩkorwo nĩ irahĩtũkirio kũratuĩka iyo nayo tutafanya. Rĩu nĩ mũtongoria ũcio rĩu nake mũmwĩre rũmĩrĩra. Rũmĩrĩra, buata. Ũkinyanĩtie hana ũhoro ũyũ. Watwĩta mũcemanio mbere ya twĩrĩte maũndũ marĩa ũgũtwĩkĩra, ũkinyĩtie ha ũhoro ũrĩa twerĩirwo. Tondũ nĩ very very important by the way, na makaunti magĩtĩkĩra gũgĩtigĩrĩra atĩ onamo maũndũ marĩa mareranĩirwo. Tondũ nĩ ũkoraga ta rĩu kũrĩa gwitũ nĩ ũkoraga gwĩ kũndũ, by the, can you imagine, nginya gũkũ Kiambu gwĩ kũndũ gũtarĩ maĩ. Kiambu. Yes. Akoragwo icigo, by the way, andũ matanyuaga maĩ ma mĩberethi, mataha maĩ na mĩtũngi. Ĩĩ, nginyagia rĩu. Nginya ũmũthĩ ũyũ. Na wera atongoria makwĩraga nĩ tũkũrora handũ hau, wacoka ũkaigua mathiĩ kũrumania, makambũrana. It does not make sense. Doesn't. Ah, na August nĩ yambĩrĩria gũtonywo, gũtonywo nĩ ĩratonywo nĩ heho. Gakĩra ngĩũria yetĩkĩrire ũguo rĩ. Ũkinyĩte twĩ kiumia gĩa kerĩ kĩrathiĩ kũinĩkĩrĩra. Ĩ, na rĩraingĩrwo nĩ heho. Ĩ, ihinda ta rĩrĩ gũtikorwo kũhana ũũ. He mũndũ wanjĩrire, I think it was on, over the weekend, or somebody was telling me, no amenya ndĩranyuĩka. Ĩĩ, nyamũ. Ngĩmũria kawĩkũ ndĩrarĩ muru. No, you want to commit suicide. Ndĩrarĩ muru. Mũrataguo ndĩarenda gũ commit suicide ũcio. Ah, ĩĩ. Angĩkorwo ndũrĩ wa kũu rĩ, no ũkorwo ũciarĩirwo kũu. Ah, ndĩrakwĩra atĩrĩ, in fact, let me tell you, nyamũ ĩyo ndĩnyuĩkaga wega na heho. Aca. Okorwo ndũrĩ wamenya, nĩ irĩ ngarari na heho. Ta rĩu nowe ũngiuma haha ũthiĩ na gũkũ Karangatha, ũthiĩ na gũkũ Manguũ, Kĩvĩvĩri. Kĩvĩvĩri, kũrĩa gwĩtagwo Mĩharatĩ, na kũu kũrĩa heho itĩkaga wega rĩ, atĩ ũtuĩke atĩ nĩ ũgũikara thĩ atĩ ũnengerwo mũcuba rĩ, nĩ ũrehaga mbara. Mũno. Nĩ ũrehaga Mũno. mbara, nĩ ũrehaga mbara tondũ nĩ ũhehagia mara na rĩu ĩkarega kũingĩra. Ĩ, na nyamũ ĩno ndũyendaga gũtonya faster faster, nĩgetha thutha wa ndagĩka cigana ũna rĩ, wambĩrĩrie kuona tũmaũndũ twega. Tũkambia gwĩtana kĩa maitũ. Kĩa mami, kĩa bro. Tũkambia gwĩtana ũguo. Ĩ, no ti tũikare hau, tũikare mũthia mũthia ũkaiguaga mũndũ kaiga na nyamũ ũmũthĩ ndĩratũingĩra. Ĩĩ, ndainũka mũndũ no kũhũnĩrĩra ndĩraigua Hũna. ngĩhũnĩrĩra. Ndĩrahũna. Na hĩndĩ ĩyo nĩ mũigĩirwo makara harĩa. Ĩ, ndiendete ũguo. Ĩ, ningĩ ona ĩyo ya kũnyua atĩ ũigĩirwo mwaki, atĩ nĩ mwaki ũrota atĩ nĩgetha ingĩre rĩ, Ai. yũkaga wega. No na kũrĩa no nginya igĩrwo mwaki, my friend. Yes. Ĩ, wĩtagia nyamũ ũkaiga na kũu ũkĩtia nyamũ ya firiji, mũndũ wothe akĩrĩ gũkwĩrorera ngwĩroragĩra, akarigwo ka wĩna firiji ũgũkĩte nayo. Tiga kwanza atĩ mũndũ akauga, "Ĩ, nĩ tondũ niĩ kũrĩa ngoragwo ona kwĩkwo kũhana atĩ nyuaga hehu." Atĩrĩrĩ. Ũkarwo gũkũ tũtikoragwo ona nyamũ ĩyo ũretia gũkũ tũtikoragwo. Gũtakĩrĩ. Gũtirĩ. Ũgĩthiĩ na gũkũ, ta rĩu na gũkũ kĩrĩa, na gũkũ Karangatha, na nakũu, na nakũu ndakwĩra, na kũu Mĩharatĩ, na nakũu area icio, you will find that ona firiji they hardly work. They don't. Ona mũndũ Matiakagia. Matiakagia, aragĩakia ya gwĩka atĩa? Ĩ. Na nĩ kĩbi gĩgũcomoka gĩcomoke wega ta kuma haha kĩrĩa haha magumu kwambata ũguo. Matũragio nĩ ibi kũu. Biriji ciakagio mweri wa mbere na wa ĩrĩ. Nĩguo ciakagio. Mĩeri ĩno ĩngĩ rĩ, ũtikoragwo na ũndũ ta ũcio. Ah, no reke tũgĩkiuge, ndakwĩrire ũndũ ũtarĩ na control yaguo, wĩikarania naguo. Ndũgagũtange. Yes. Ikarania naguo. Tondũ ũngĩgĩthiĩ ũkĩrumaga nduma na nĩ gũtukire, Aca. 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 No, you have to, in We nĩ fact, wocereirwo. make it your friend. Angĩkorwo nĩ kũgĩire nduma ũterĩgĩrĩire atĩ we nĩ wocereirwo. No, make it your friend. You cannot go complaining. Kiuga atĩ anga nĩ gũtukire, anga ũgwĩka atĩa. No, organize yourself. Rĩu ona ta rĩu kwĩna heho, organize yourself. Okorwo wĩ wa arthritis, tiga gũthiĩ na kũu. Tondũ nĩ njiguaga nĩ ũkĩragia. Heho. Ĩni. Heho ndĩranĩte na heho ĩyo Na nene. mucha. Coke wĩna arthritis na tũrathiĩ Mĩharatĩ. Ĩĩ, kana mũndũ arĩa rĩngĩ ũigua mũndũ nĩ agĩte rĩngĩ na mũtino, agacoke ningĩ rĩngĩ wĩna cuma kũgũrũ. Ũgũthiĩ kugĩra mbu na kũu. Na ũkĩini convenienceaga andũ arĩa angĩ. Tanga nĩ ũthoni anga muma. Ona andũ arĩa mareka ũthoni gĩti ihinda rĩrĩ ndĩrakĩrigwo what's wrong with them. Na mohiki. Rĩu wiki ndarĩ Saturday. Kwĩna kũhana ũguo kũhana. It's chilly. Yes. Ĩĩ, heho It's ĩyo. chilly, ĩĩ. O thaa 5 ĩna nyamũ ĩno ĩtagwo atĩa, nyamũ ĩno ĩcokagwo andũ meka atĩ? Reception. Ĩtagwo reception. Kana ĩtagwo atĩa nyamũ ĩyo ya ũtukũ? Makiuma kĩrĩa? Ĩĩ, O evening party. Ĩtagwo evening party. Ona mũhikania mũhiki o ndokire. Ah, evening. Ekũnjĩte mĩrĩgĩti-inĩ. Ĩtagwo evening nyamũ ĩyo. Ĩni. Ĩni ĩyo. Yes. Yes. No. Athire akĩrigwo rĩu inyuĩ na nĩ mũkĩrĩkirie cukuru mũthenya, ningĩ ũtukũ mũrakuo mũbatara wake. She was extremely tired. You know, mohiki ũrĩa andũ mekaga mohiki, nĩ ina funny way. Yes. Rĩu hwainĩ twamweterera rĩ, ũrĩa tuonire nĩ kĩrĩa Nĩ mũhikania. Mũhikania. Ĩĩ, na nĩ ũndũ wa rĩu maboys nĩgetha agĩũke nĩ ũndũ wa arĩa magũgĩtĩte. Ũcio ona ngwĩciria ngenire mũno ndonire ndarĩ mũndũ atainagia. Ũcio nĩ mũndũ arĩ mũkenu. Ah, agwacheza sita.